Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Bũrũri wa Kenya ũkĩgũra mũgũnda nĩ wega kwamba kũmenya kana mũgũnda ũcio wĩna title deed. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wega kũmenya no mũrigainie na kana kũndũ kũu no gũkũre. Na nĩkĩo ndĩrakũrehe Kingdom City Ol Kalou, project ĩrĩa ĩrareherwo nĩ Pecheta Properties Limited. Ĩno ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kariamu, ndagĩka 15 kuma headquarters cia kaunti ya Nyandarua nĩkuo Ol Kalou Town. Tũrakwenderia ĩka cia mĩgũnda, twĩna ĩka 6 na o ĩka tũrakwenderia na 1.8 million ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Title deed nĩ inclusive na no ũkĩorime wake mũciĩ waku kana wake kĩganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 kana 0725 342987. Waria na Phyllis ũrĩa nĩwe CEO Pecheta Properties Limited. Ũka wĩgĩre ĩka ya mũgũnda Nyandarua tũkũrie bũrũri. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani niwe mũmenyereri na niwe rwaro rwakwa rwa ihiga, ũgitagĩra mũgwati-inĩ, reke ngwĩte Ngai mũnyamarũri. Mwathani niwe mũmenyereri na niwe rwaro rwakwa
tawa kuenowe hetekera gai ruino itoetore kubuita gai onyamaruri mogiteri omoyo wakwa nowe mohatori dehateka ineno etekera wino itueto kubuitagai monyamarori mogiteri omoyo wakwa nowe mohatori dehateka ineno etekera wino itueto Mwathani nituragutia we niwe hinya witu niwe muthamaki tugite ndugu nawe tugatuika ciana thiini wa uthamaki na ugatuika baba witu ukorete muthamaki guturumbuia na njira nene ukorete muthamaki gutwicira na njira nene tukona wega waku tukona uhoti waku na maigania maku Mwathani ni atio tangika Mwathani ni wikite maundu manene ni utukenetie ni utucanjamurite Mwathani na nituonete ugitwikira maundu mega ni utamburukitie guoko gwaku gwatha Mwathani ni utamburukitie guoko gwaku uhoti ni utamburukitie muthamaki guoko gwaku kwa magegania no gatuonia magegania Jehova ni wega tandu andaci dingi watunengereria tukeria uge waku baba turuhirie meciria maitu twamukira ngoro yaku tumbire ngoro ingi njeru Mwathani turahoya gukumenya makiria reke kiu hiki muthamaki tugikiaria reke muthamaki mandiko maya ndoa makimathikiriria Mwathani mitore yo icenjie na maundu macenjie nitumenya muthamaki uria moretwo ne hinya kuri muthamaki magiikite ni tandu nyumba ciao makagiika tandu ciana cio makoretwo makihora gwa kahinda kanene ona tandu athuri yao no Mwathani nduri watuma no rugu hatari na gitumi utumanaga hena gitumi na kiene na kwa muthamaki ni turamenya tutiri na nganja nawe hena undu ureka tutiri na nganja nawe Mwathani ni urahona ni tutiri na nganja nawe ni urabararania tutiri na nganja nawe kuna ucenjie ku muthamaki uroneka no ucenjie ku munene Mwathani tugakiria magongona mothe mekombareritio kinyume na umuthi nigetha muthamaki mohe meciria maitu mehomereria itu nigetha andu matukanirwo makiaria twathikarea kigogona kia mutharaba nikio kiena hinya gukira magongona maria mangi mothe hawa nitwarie hinya wa kiugo giaku nitwarie muthamaki uria wothe ugite iguru ritu nikurahinga uria muthamaki wanarigure ciana citu igure mawira maitu igure muthamaki andu aria tutanetio nao Mwathani urakinyaniria Mwathani mundu wothe urathikiriria wothe ukagwerorera twatangatha hinya waku muthamaki reke mucerere ari nyumba-ini ari muthamaki kuria aratura wira-ini one ngari ni akiinuka Mwathani reke muthamaki atungane na hinya waku Mwathani twenda kundikare aria mena andu marorite me thibitari twaria uhonio me kuu thibitari aria maratuthikiria me thibitari Mwathani mahutie aria maratuthikiria na family ciao na wetikio wa maririkane aria marabatara maheo nginya athuri Mwathani uramahe athuri aria marabatara kuheo nginya atumia ni uramahe atumia na njira nene aria marabatara kuyurio na hinya mweru Mwathani uramayurio na hinya mweru aria muthamaki mari na heo cia roho na matue ciathire ku Mwathani tohore heo icio reke cia kane thiini wao reke heo icio cienje kuruta wira thiini wao Mwathani reke heo icio cienje guteithia andu ao cienje guteithia nginya andu aria mahutanitio nao Mwathani kuna andu mabatie ko matugite nginya nyimbo ciao no matue nyimbo ciathire kwawa twariria riera riri twatangatha muthamaki utungata wao ndogukua Mwathani destiny cio citigotuika delayed citigotuika caged na diverted thiini wa rĩtwa Jesu Kristo nitwakeria wega waku nitwaria hoti waku nitwaria magania maku Mwathani mwaki waku uroje gucera thiini wa riera riri nitwakiria maroho mothe ma uchawi nitwakiria maroho mothe ma uganga mothe megubangitwo kinyume na umuthi mirimo yothe guikagio nitwarega Mwathani twandikire riera riri riyuritio honio riera riri riyuritio kuri Mwathani mĩario yothe ĩkoretio kinyume nitwamituanga thakame ĩkoretio kinyume na muthenya umuthi Mwathani twakiria thakame icio ciothe twaria hinya wa thakame ya
mutharaba tori hinya wa thakame ya mutharaba Jehova ni urekera andu aku hinya ni urekera andu aku hinya mwathani ni urekera andu aku hinya to muthamaki ni wikaga mwathani to declare gutira attacks ya ngoma kana cigia gondo tuko mwathani kugia andu aya aria magiekaga tuko makomete ni to mohorithie aria maragio ni rotonju ni to mohorithie aria muthamaki mena mathiri ni to mohorithie aria maragieka ni mawira ni to mohorithie aria menda guthoma makeria maririkane aria muthamaki menda kugura indo ciao iwanja ciao migunda yao aria marenda gwaka brodi ciao twandikire connections ya muci wa matuini aria muthamaki mohetwo matigateithike ni twatangatha kuhorwo kwao twaria kuhorwo kwao twaria kuhorwo kwao mwathani huthira moko maitu huthira uri miruto mwathani reke twaria ugurio wako reke twaria toku waku na njira ne muthamaki na njira mageni twakwerekereria nigetha uthamaki na wike maundu manene na wigocirie thiini wa Yesu Kristo ahoya ona twitikia. Amen. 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 Thank you so much. We woka nigetha twirorere muthenya wa umuthi na muno makiria we woka ibada ino ya online nimetaga ibada ya online na kugotoka shokia gatho nyingi muno makiria. Thank you kuri we okoretwo giturumirira kuma kona ciothe cia thino kuma Kenya kuria Gulf kina Regina mekuria Dubai Dwakuria Sweden, Dwakuria Switzerland, Dwakuria Australia, Dwakuria North Carolina. Joyce Goge ndakena ndakuona ndiyo kuria wiri gaba iyi baida ko yire Joyce atuire ko na mwana ura hitia muno no heri ugetera kanitha how na ndauga atira kaitha miki ona nukino utivaga muhunjia in advance kama muhunjia ndigukorwo awe ati ni gozera kanitha kugi wiki cigana ona that is it ade ndigete kumwona Joyce ndwathi wega ndwathi kuma harathi mundu ronekana Namenya shirika igimara ndimo baba kwaga muhujere ari vacation ni igirage kiri ati muhujere andete guthi hanini lemwana anyway gayo muhoka kumatha mugana ndakuona thank you Nancy Wanjiro mwena Loiso Maitha asante Rosa Wambui wa Inaina Mary wa Ngui Joyce Paul Caroline Waiya gwa Kinan Kimani Judele Singo Ruth Kamau Miriam Waji kwa kina Sara Mbugwa Maboi wa Kamiras Nina ego Questa Joki thank you wa Sheke na kuona Beth Ndungu Lilia no wairi na mwaliganiro ne tugaga kuria mundu ari wa ugo kuria tau le kuria githurai Bramore kuria Fanga-ini mundu akagweta hari ari tariu Esther Joki hari CBD iwe ni tuli menyaga toigwa kwina maandama tukamenya Esther Joki ndari wira tudu CBD maandamano ndari tauni rai ndia kora maira mathi na mbere kawaida ona ndigũciria anyway ndioi no ndirona ta megũicoka Miriam Muhaji kugeitheka kuria Seattle Washington asante sana thank you Jane Wairi moe haria kia Mobi Shiromaina Caro Dennis John Mugai thank you Mother Nyambura Mudugito Jackie Duncan asante Linet Charles Mudogito Joseph Wawe Ruagoko Beth thank you Ruth Kamau Lucy Jerry Wadiro Shikoirongo thank you Priscilla Miri thank you Phyllis Mushiri Karo Kamau Elizabeth Wanjiko Jao Lydia Favor Mam Kamau Joekish Mudogito Rahab Karanja Ian Kamau na Eva Grace ndomo nado gigi muno ale marathie maigirite o kahora taru kuria New Jersey tuna Eva wa Grace Alex New Jersey yes ndatuithiria andu aku muno na mere moke mathikiria haha oh yes taru verwe hali ICD section 3 wow Jokiene hali River Road St Missouri twakora Lisa Waweru Damam Abuwa Kamiras wow Wajikuja Laikipia County Mwihoko Shikoirogo Riyadh Rosa Wambui Vancouver Joroge Washu kia Mobi Jane Wairimo ikamu tuta na ndo Germany ndo Germany ne kimutari kuwa muthe ndiramwona Germany na Italy tauni ndo na ndo muru muru meguko nduthi kama kule Saudi
hena Harambee Sacco Donholm, Mama Kamau, Nyahururu Joseph Waweru na Ikuru Rahab Karanja. Bahati ya kuo. Melbourne. Melbourne hana jama nibe. Melbourne. Kole Kenya. Quali dia favor. Australia. Oh, ni Australia. Ni Australia. Oh. Ni dia favor Australia. We, ndaligo. How do you menya? Janet Samuel kule Kitale. Na Dubai Gogeruse, Tatu City, Tabitha, Kampala, Maureen. Ginya kwa Kampala? Yani. France meko. No tado adora. Adora. Kosa lili anu wao kero lio thire ko derega by the way. Deregete. No na haria ndagiria uke. Dora ta sejirie kana sejirie retwa no me ndo amasejirie retwa. Bi ona haria ndagiria uke ndia hetukire ho ngenda kugura uke ndira ndiga kora mundu. Aya. Ndirathiaga mihango. Wathi kora na hedio no ndete kugura uke. Arate customer. No ruga ate ni impromptu. Oi ndire surprise rei. Baby tumwe kule mwiki. Kikuyu Irene, thank you. Naria ona Bahati Nairobi na kwa Linet Charles. Kule Bahati Nairobi. Ruai tu na kina Margaret na kuge kuingi. Ndugu no ego ikare gwitwira kuri uri. Yes. Wahota kuona umurata gwa haha uguo. Hata kumode thio gacama ina rata ugakora hiya ingani kokora guku mukamenyana ngere murata waku ukori rais mwe githomo-ine kimwe na to uguo no ukore murata wa biu that is it ukore murata wa biu Italy kwina kina Joyce Paul mekuo hey nathani rina gari lakini kuria Diani aya dika ni gwete turathie Diani ngwici enda igwete Diani na menya turathie kurathi makiria kou Jackie Duncan ndakinyiria kihitha ngobaga Ikwaja wale no athiite na mwari ati agure nyama akihitha ni ahithire na ni we namba yakwa ino ya online koguo ni angienjethire nayo by the way koguo ni kwihithe hithire he mundu gati rudai eno 6 ruda na ruda nyageithania ruda Ifrid ngari ni siragia ni ruda ari atiga yue mwe my man ko ira out ali wezitie sekere tu era ruda tikoitania Ephraim odugitwitira andu aciato Ifrid ngari ni ageithike muno ari murata witu muno na ndimacokerie ngatho tuhe kanyamu meranire kuria muci uria wa mai mahiu na magakarugamirira mario ike yes riu guguo ndimacokerie ngatho muno hena andu akuria Mwea na andu akiri taru no na mundu wa Mĩrĩnjeri ri ithe ti wa Kĩrĩnyaga nake tari hau kenda wake no wa Mwea by the way nyumwe kundu kumwe ethanai WhatsApp group emwe that is it nyinyi no bali pamoja Nina thank you ginya ndo hachoka wao guo kianda 6 ni confirm ni ruda acha ni ruda haya tikuhitania wow okay ona gutuika ona kuona kurahura ndite ndiga kurahuraga ndo ndatukire haria wangire mautiri moro na huruvali ngihura kona handu na haria nigetha nyumirire maroro iri bae mara ndakorire hona ni ruda ri yo ti ruda ni Garden Estate no still ona ruda kundu kugire kurafura twakionire nginya guko mitandaoni ni tuonire ni rali mando wega rali mando ndahithaga anyway thank you so much ndio wega ukaribisha murata yes umwire ni twikira kirathi koguo no wega welinkio utumire murata nigetha umwire ni twikira kirathi officially okay nigetha tukorwo tugicira maundu matiganite na muthenya wa muthi twina horo tangita tutangindo miss yes so make sure no wera murata guo ni tukire ahota ukohinda tuned in na ndaramenya ni tukire kana rigi sire tutigukaga to nitwacerodeka cigana ona that is it by the way no kwa gutetheire exactly at 4 yes aona tatu acererwo mwire twe guku Jacqueline Njiro ni ndiaritie na hanini Nuga tuna kiri jina tera mwate ni udaka kaewa
Ndio athũkia rĩu. Kunigegera tu Regina athukiria. Ndio yakwendia mwe. Hey. Anyway. Sawa, ti horo Regina. Regina rĩu athũkia piu. Wacio nene runda. Rĩu rĩ, ndehoka eto injiri mtaani no irathi na mbere. Yes, actually na kire tumire tukoro twambita guthie ri ni tandu turari tutiekire conference Saturday wenge. Okay. Eno ningi dikiri ego gukiria kiranga conference bado. Na timu ni radora ru no ginya ngindwara. Okay. Rungu cia nikio tukoro tutwi Saturday gire tutathiite kiria. Ko Saturday no ngiwe kiranga bado. Eno ndikiranga. Tuna conference ko kwena ma student ya university mako me ko na ma youth me ko. Conference ni ko nchi nyingi holiday ni undu wa. Yes, tando arutwo. Na no mene njigwa ndina mwito cio akiria. Wa kwenda kwereria arutwo. Wow. Ona akiri school day athi ko hujia ni ngagwita tuthi. Haya. Wow. That's good. Ana gwathi ko hujia student o magana 8. Haya. Wow. Ko gani gutara kumenya. Ko no ginya ni tugathi. Ni tondu riri. Ona ni ndo hano student. Yes, ona ni njira kopatana ku kwanyu. Haya. Okay. Yoko haicio. Sio nto kwani tu ma. Ko injiri mtaani ni ugiuka. Yes. Ni turacokereria. Ndekuri ha biru cia kwa na ihenya niga tuingire githomo-ini tutegutithia. Mujitekiria nyambe ndihe biru cia kwa tabarire no rugamiriro ni Express Terrazzo Center na we araka shukuru by the way twina package njega muno ya andu aria maraka shukuru ya Terrazzo. Tuna package specific ya shukuru ya Terrazzo na ya makanitha. Kugeko ni uramenya mundu uraka kanitha na no nginya kire Terrazzo. Twina package specific yo ni ndumiriri ndahe kuma kwa Express Terrazzo hena package specific discounted ya makanitha na ya mashukuru. Kugeko we hauna ni uraka shukuru kana uraka kanitha these are specific discount. Number 2, akowe huna ni uraka apartment cia gukomborithia hari ona ga package gaku. Mundu nake araka mucii wake wa guikara ucio ngucie no hetwo discount area nene turona araka mucii wa guthi guikara. Ngo ni uraka flat roof, maisonette, bungalow, hena package yaku specific and actually discounted. When uraka mukawa ni uraka kiganda ni uraka thibitari kana mwako ungi wothe onawe nduraga discount yaku. Undu uria uramakia na Express Terrazzo rungu cia me bururi mugima ndakwita hiri mathi tara kunya tike ko njara makirie mathiete ndiru muthi rori ne kuri yathi githi iretwo ndikaretwo Rongo University githi Rongo University na mundu uyu haha ne arahitukwo na no uria andu mathire nguguo yo ni university turekira Terrazzo haha Garden Estate na shukuru university no ega gutariria wega nigetha ni university turekira Terrazzo no ega matari uwe tandu ngana no mahe university ri andu cio ne hitukie na actually grace ya mashukuru ni ukite muno hena thukuru ngirekirwo ha Garden Estate Garden Estate hena thukuru urekirwo Garati atiha Garden Estate na me school kwenda runda koguo menya wa mbere ni international school. Yes. Hena thukuru ngirekirwo hari ya actually irorete kwambia gwikirwo hari ya Githumu. Irorete kwambia gwikirwo Githumu okire kana kule gwitu. Wow. Ya kangari ya thukuru turekira kule mwana wa Karatina. Actually wa ni kurikira rika. Wow. Yes, koguo ikono irenda gwikirwo Terrazzo na ni ikirwo gwaku mucii. Tondere heho ri ni ikiragwo he mucii turi wikira ha green spot wothe kuma the ginya iguru. Koguo ucio ni gwira wa Express Terrazzo Center na koguo ngibatara gukana ukona kiurio giothe and the bit thing net mena rori koguo ta rori yo no yumire yamba gutwara indo na mafundi so no mahurire thimu no 0798333000 0798333000 kana machere hare Eastern Bypass Kamakis wahetuka RFH Hospital hau mbere ni ukuna signboard nene dune aria nao uruterwo wira ndikiririe na tofuroti tutano digetie haria matu tofuroti tu tukomeire highway trendio 400 na tondu waneririe kugura highway ni ukaga matu ndirarega wanagura matu no ndu wagura highway ni toto tukomeire highway ni ona ndiende kuhena details nyingi cia tu aikoni wirigerie kugura matu na no wende highway ni uka inbox digetie broti 5 peke yake
deposit no ngiri 50. Imagine just 50,000. Na nĩ ũĩ indo iria nyingĩ ũngĩaka highway-inĩ, na nĩ ũĩ kĩndũ kĩa highway ũrĩa kĩa appreciate-aga. Details icio ingĩ ciothe rĩ ndũke namba ĩno ya 0798 008 008 0798 008 008 irarĩ buroti hakuhĩ thate rĩu itigĩte buroti 5 na ikomeire highway harĩa matu. So deposit 50,000 na size ni 50 by 100 mũgũnda ũretio kana buroti cio ngiri 400 just 5 remaining. Hũra thimũ nĩgetha sorry nĩgetha tũgũbange na wakĩrĩkia kũgũra gataito kau ndũgaikia safe box-inĩ. Safe box yo ndiendagia goro wanda kũheana. Tũrũmenye nyamũ ĩra save inu yendo ingĩ matuĩ kũiga document. Yes. In fact ndienda kũingĩrĩra atumia. No nake twarie ma. Ũngĩra mũtumia agwethere kĩndũ in form of document. Aba kũrega tondũ ciuga kana no hinayo ka nyũmba ka wĩra-inĩ kana ĩko. No rĩwĩra safe box. You will always be sure. Na nĩkĩo andũ arĩa magũrĩte safe na ithuĩ ingĩ nĩ atumia. Tundu mathina macio nĩo makoraga mũno tondu athuri rĩ tũtiũĩ kũiga documents nĩkĩo tũigagĩrwo mũciĩ no mena mũtumia no aigi no nginya ũmahe strategy because akorwo ndũrĩ na safe you will always have problems in tracing ũrothiĩ wĩra mũtumia ũrenda kũrutĩra birth certificate yaku aba gũkwĩra nyamũ atarĩ kanitha-inĩ tondũ ndarĩ sure na ndĩrenda gũkwĩra ena gacoke amĩage rĩu hũra namba ĩno 0798 008 008 0798 008 008. In fact icio na nderia wa Nyambura rĩu no already na andũ a safe tondũ aingĩ ndĩrakorire nĩ atumia maragũra rĩu reke mandirage na Nyambura nĩgetha menderie safe arĩo tondũ atumia nĩo thĩna ũcio wa safe nĩo marabatara nyamũ icio mũno nĩ ũndũ wa document. No tũreke nĩ atumia no ega barothi tũkclarify hanĩga tũtigakĩhũrwo mũno rĩ nĩ ithuĩ tũmatũmaga. By the way nĩ matumanaga ona mbeca icio cikũgũra safe no cia thuri ona document iria nyingĩ cikũigwo safe-inĩ nĩ cia thuri ũkũigua ũrĩa kwĩrwo haha Rasa. Nĩ macokerie ngatho namba nene ya andũ ũrona haha nĩ magũrĩte safe. Nĩ macokerie ngatho. Na decia ka grade auga ati mnafanya kazi poa. Ndikana hine tirazo. Ni ucio ni safe. Ndatwarire ndoto yake safe. Au akireho. Rĩu ũguo nĩguo ũkĩhana 0798 iyo nĩyo namba ĩrĩa kũhũthĩra no ũmĩhũthĩre nginya kũrĩa gwa terazo no ũmĩhũthĩre nginya thĩinĩ wa buroti icio ngũkwendeirie ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Rĩu tũingĩre gĩthomo-inĩ. Ndingĩnyita kĩrĩa ũraiga producer. Niĩ ndinyita mbeca cia mĩheo. Ũtanyandĩkĩra ndingĩnyita tũrĩrĩ. Haya saa ndanyita ndero buroti imwe nĩ yathiĩ tũrĩ haha ciatigara 4. Buroti imwe nĩ yathiĩ icio kwaragia haha koguo ti 5 rĩu nĩ 4 ciathiĩ tũrĩ haha nĩ yagĩthiĩ ciatigara 4 koguo 0798 008 na macio mangĩ nĩ gũkũmenyithia tũkĩrĩkia mege maina na maĩ mahiũ ti grade siri arakuwa nĩ wariganĩrwo Ulini. Haya. Grade siri agũrĩte buroti na niĩ tukamwĩkĩrĩra terazo na tukamwenderia safe. Rĩu ati nĩ wariganĩrwo hau ha tirazo nĩ wariganĩrwo mũno. Nĩ ũmwĩkĩrire tirazo. Nginya akũria ngai umesahau. Ũyũ nĩ royo. Rĩu ũyũ nĩ royo. Ũyũ gũtirĩ gwĩciria ũyũ kĩrĩa gothe ingĩendia no agũre. Ũyũ gũtigĩrwo tangĩgũra ũyũ. Ũyũ ndekĩrwo tangĩgũra njetetie. Bata nĩ ndĩrendia. Nĩ faithful mũno ũyũ. Thegi mũno grades na yothe magũrĩte indo na niĩ. In fact ni ndio ingĩmera atia but kwaria mandũ aya ni harĩa mandutĩte nĩ hanene. Ndingĩconoka ngiuga harĩa mũndutĩte andũ Ngai. Yes. Ngai akĩmũhũthĩra nĩ hanene. Tondũ ndĩ kĩndũ ndendia haha gĩkaga mũgũri. I have never kuma rĩa ndambĩrĩria kwendia. Wow. Yeah. Wow. Anyway, karibu sana. Thegi mũno barothi ndĩ ha mũthenya ũmũthĩ. Actually ũmũthĩ ndoka na kigo akĩona fi haha. Ũngĩona handũ handĩko prophetic. Rĩu tũikarĩte na ibuku njorĩ atĩ iwe no ũrathiĩ kũhunjia. Arona gwĩbanga. Na mimi nĩkĩ ndĩbangire ndamwĩra ndĩko topic icio ciothe. Okay. Gũtirĩ na topic imwe ndĩrahunjia. Rĩu reke njikare gũnjetere nĩ ndĩko kũhunjia. Ibuku ndaikara ũguo. Producer njũria ati ũrahunjia ũhoro ũrĩkũ. Akĩnjũria ndikomenya ndĩrahunjia kĩ. Na ĩrĩa ngathigana nĩkĩenda yarũgama.
no niguiguaga hena topic nyingi nyandikite no hana producer wetagia topic yuka nduramwariria tiko ngumwarageria ndinama kana niko tobaga ndiko toba to nikuigua atiriri asa wina cio no nirigua nduringira na topic yo nirenda kindu kiri ra flow nakio na ndetugaga he hindege heanaga rema word thini wa situation yothe ri ngai ni akoragwo na kio gia situation yothe tau ndinaga andu marangenirie muno na niguo ndehena testimony kihunji online sister tururagira haha orokire kuruta testimony kanitha-ini all the way from Germany oraina thina wa nda yake orute testimony ya nda yake iraibite miaka 3 atira gwena nita ena nda ya mieri 7 riu andu mecirige nginya mamuraga te thengio congratulations mecirige ati ni muritu no kumbe kindu kumugiite miaka ki mieri 7 riu na miaka 3 no ndirahanaga mieri 7 so koguo hindi ahurire thimu ri ndamurika neretike ni kuhona hona ri neretike ni kuhona kijana ni kuhona then after declaration ri riu ati okirie kora ndiri ndainanda ona hanini ati akiuga ndikwandika message ahure thimu nigetha ati tando ndaretikia kiama kenda kurahwo na thimu message he handu kinya ukona message tete gukinya na ihenya rukire kikugana kirangeniria ni riri arokire kuraha nona na hakema giake akiraha ri ni ndioi kwina muthuri kanitha-ini ndiramionete igana guo okire hoerwo yari hora Tuesday what he muthuri okire ndake igana o ahoerwo na ni kurahara oyo araraha yake ri miaka igana na ahoeirwo giukire tariho na he muthuri okite kanitha-ini ena yake miaka iri kida ifataire kuhonia kile testimony no menya kire kiki kire muthuri tocio ni kuigua ni irahonwo ona no ahone atahoe digo gwaji kuonera hau tiga gukonia bisa muthuri ucio to ni turahora bisa nduku ici tando wa testimony icio wega riu ri araigua tikona testimony ararutwo na arathikiriria ni ndiramenya kana he kindu to kiu no finally ri kwarutwo ri naigua ni arahwo ri acoka kiraha arahama mwao ati ai na thina wa ngoro athie gwikirwa akavieti ngoro yake no nake after guthikiriria mahoya ma tohoyaga ri mamuo athie thiftari ndagitari kimuria niki kwahanika thina uthirire complete no githira na ndiru wacoka riu ona hagacia maire ku Tuesday ino mia nginya muthuru wake raturaga ndinde cia maicio ciothe nginya ngamabatithia rucio no muthuri ni tando oguo riu rangenirie ni muthuri uria wina ki wina ndaigana oguo arokire anje gutheka anjuragia muhunjia ati ni ndenda gucokia ngatho anjuragia tiri na mbere nirutaga wira riu muthuri na mathekenie muno riu ndecia ne fana ramiki anjirasa ni onoguo ranyora tukite ha kwanja ni kiama ati ndirahota nginya kuhuhia tuko ndirahota nginya gwika undu sister yake okire kanitha-ini uria tuhoagira andu gwitikiria andu ngimahona ri akiumira immediately ati nyumba ri muthuri ahutirio guo anjirie kuhuhia wega riu nikio nginya arokite kanitha-ini koguo ri arokite party ya kwaje kwira Ngai ni wega riu etikitie nda ni reka atia riu kanitha-ini makio sister ngiro ri hau na kirarahanaga uguo na nake ni rathirie ni racoka nomo kwena in fact kwena testimony undu ria ungenagia he maundu nyonaga rimwe I don't know but tari season ya undu urathi kuhona yes nego thiaga uguo tote no ko he mugato thikirira niguo hana na ndio no ko no kura hakiama no ginya by the way riu muthuri so tukiri na kiranjire atiri muhunjini ri adina wasiwasi ngikio no ginya hone ngiri ndigo kirutwo wira he muno honire nake ne mege tatu yakone ya iri yake gikarite wingi isi kugo na ndinaga na kuhoya ya muri wethie ukana wira the power of a testimony yes ati wewe ukire na thina iguo ngiakiraha uria honete thina ucio na no ko wewe nduhonagwo waigua we ni muhonu that's it ati ona we no ngero inuka we no wahona ni uguo mutumia tuthekire Tuesday niguo nderaga andu okire Tuesday in fact Tuesday korutiro mawira barothi ngitiga ngirugamia mawira tuthire kwaria na andu nikinyire thaa thita na he andu makinyira kutene muno ndindireje kuri na mundu no mwe andu barutire mawira uyu akirikio nerenda kuruta onerenda kuruta mutumia gerenda kuruta nerenda kora hamwana urokete uragwaga maita mana kuma Makueni from Makueni aragwa maita mana muthenya na mono sidararagia okire kanitha-ini akinya mwana ndaragia ngimuria te ngimuri akiga ndaragia ngimuria mwana etaga atwa ngimuria etaga atia mwana akinjira ritwa ngimuria niki murahe ni inyui
Murahenia niki nyita mwana agwa maita mana na mwana ndararia mamũrehe ndararia na nĩ agwaga no na kau aria rĩragi ndaragia ngo araria na mamũrehe horo ndararia na nĩ aragwa kwa manjĩra ndara ni manjĩra ndaragia ngĩmenya mũtinjũĩ ngũmũria rĩtwa akijana kumara makoke mũria rĩtwa tondũ ngĩmũria rĩ mahaijakaga mĩario ndararia mũtukamake ithe mũtienje ndukamake rĩu niĩ ndamũria rĩtwa rĩ akĩnjokeria rĩtwa ngĩmũria nĩkĩ mũrahenia o arakĩaria manjĩria aca ngĩmũria tiga mũtimũria inyuĩ anjirie kwarĩria hau ndahoirwo nĩ mũndũ aririe ũguo atahoirwo rĩu niĩ ndiahoire kwaria ngĩkĩmwĩra atĩrĩ onako nĩ akĩgwaga rĩ o ũguo aria rĩ no ũguo kũgwa ndinahoya kwaria that's the thing kũgwa rĩ wega atĩa ĩno mĩ mwana ũcio ndaiguire atĩ amakĩtie andũ makueni tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaroĩ ũrĩa ũragwaga thĩna ũcio athirĩire hau tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega barothi ta gwĩtĩkia kĩrĩa kĩrario gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkia ũrĩa watangathĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũrĩa waria ũkarũgama na ũguo ona kwaritũhatie kwamenya ũũ nĩguo mwathani enjarĩria na ndikũmakio nĩ ũrĩa kũhana ngũrũgama na ũrĩa Ngai arĩtie na nĩkĩo bũrũri ndũkakwĩra andũ mũthenya ũmũthĩ tiga kũmakio tiga gwĩtigĩra tiga kũhahũrwo ona biũ ũrĩa Ngai arĩtie rĩ no nginya ũngĩkinya ona ĩkũrĩrie mĩaka 10 ona ĩkũrĩrie mĩaka 5 ana ĩkũrĩrie Januari na rĩu tũrorete nginya September na nĩ ũrarigwo ũrĩa Ngai erire kahĩngĩcire ona rĩngĩ nĩ wonire kĩoneki ũkĩona nginya ũthiĩte mũrĩmo na rĩu nginya rĩu ũmĩtwo marũa na nĩ warotete ũthiĩte mũrĩmo no ũrathire mbaci ũraumwo ũraigua kakĩroto kĩrĩa kĩa maheni tiga kũmaka tondũ nĩrona tona biũ ũcio ũtakinyanĩire ona rĩngĩ nĩ werirwo atĩ nĩ waririkanwo ona nĩ kũiga biacara yaku ona rĩngĩ ũkĩrwo nginya nĩ ũgwaka nĩ werirwo karĩ kĩ ũtakĩte na nĩ werirwo nĩ ũgwaka ona rĩngĩ nĩ werirwo atĩrĩrĩ ndĩrirwo mũthuri wakwa nginya nĩ kũhonoka tũrĩthiĩ na kanitha andũ nĩ mahĩngĩkaga nĩ ũnabii ũguo mũndũ nĩ erirwo ma we nĩ ũgwaka mwaka ũyũ rĩu ũrarigwo atĩrĩrĩ nginya ũkambia kũndauti Ngai atĩ nginya broti ndirĩ kakakũrathi atĩa nĩ ũgũthiĩ mũrĩmo na wĩ mume visa kwanja raũndigĩrĩ na namba thĩre kenjeria andũ arĩa marenda green card by the way ndĩna testimony nyingĩ mũno after fasting nĩ tũrĩ nayo arĩa maharũa mahinganĩte marahingũkire so many of them akĩo ndingĩ 10 matũrĩte mũrĩmo matarĩ mahota gũka no nĩ marahirwo marũa more than 10 so ĩkona tũthikĩrĩria tamaka ona biũ cio ekoirio nĩ ũkagĩa marũa ndwĩtĩkio nĩ ũkũmagĩa rĩu bũrũri niĩ ndĩigua mothe ta tũrenda kũkora hora mawĩtĩkio ma andũ marĩa ndabirwo ũguo mawĩtĩkio marĩa mekũrĩa thĩ andũ monire nginya manogetio nĩ Ngai tondũ mararigwo atĩrĩ nĩ kwa kĩaririo na ndaiguire ona ndarotire na gĩtaũrwo kĩroto no Ngai ona gũkĩrĩ mũndũ werirwo nĩ ekũhona no ũringana aketĩkĩtie ndangĩhona tondũ ndahonire ona tiga ta ũguo rĩrĩ nĩ ekũhona rĩ rĩu ona hana hakuhĩ mwaka kwanja nĩ ta gũthiĩ na mbere kũrora makĩria akĩrigwo tondũ rĩu nĩ ngũhona rĩ Ngai takĩhonaga na ndarathirwo nĩ ngũhona no koko tiga kũmaka ona biũ ũcio no nginya hinge ũndũ Ngai arĩtie baũthi ona waikara ona woneka ta wikarire ndũgĩtĩra no ũrĩkinyanĩra noguo nĩguo ndoka kwĩra andũ aya tondũ o mũndũ ona tokorwo ti kwarathĩrwo warathĩirwo we nĩwe warĩrio nĩ Ngai rĩngĩ waiguire kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa tondũ he kiugo kĩaragio kĩugo gĩkĩ nĩ gĩakwa no kiugo ũkĩrũgama nakĩo ona tiga ũguo rĩngĩ na wĩrutĩire mĩaka ĩno haha rĩngĩ nĩ warũgamire na hĩndĩ ya nginya ndakaga kana tarũ nginya kũrakwo no gĩtĩkĩrie Ngai mwathani ndaneana gĩkĩ nyuma nakĩo na niĩ nĩ ngwaka no narigwo nĩkĩ na nginya ũrona ta waneana kwĩrutĩra tarĩguo wahinyĩrĩkĩire makĩria thikĩrĩria ũrĩa ona biũ ũrĩa ũrutĩtwo tiga kũmaka tamaka no gũkinyanĩra Veronica, today's message is mine. Nilienda embassy wakaninyima visa. I won't lose hope. My prophecy must come to pass. The funny thing Farothi ni ati oyo rauga athire kuweka ati na tha ici ndandĩkĩrwo testimony nĩ mũtumia ũngĩ nĩ gũkoni haha anjĩra cokia mũhunjia ndakena mũno tondũ ciana ciakwa ciuma embassy ũmũthĩ aranjĩrire ira anjĩrire atĩ rĩke ngũnĩge na watigĩke atĩ haya praise God life. Please remember us in prayers. Imagine tomorrow my children are going for interview. Visa. Tokoro to hoete nao getha meke ati. I know you're busy kiki. Toskora kihurira. Ruajira. The grace of God is sufficient. They got the visa. Wow. Oh mothe. Kogo he modo mothe.
umiro visa no he angi mahiro visa so kiu ne kionereria ati ona kenwe kuheo aiko kwina o maheiro ona kenwe kuheo that's the thing na koguo gia na hinya wira tuthikeria haha ona tukendegeria muthenya umuthi furuthi ni ndue ngai no atumane muthenya umuthi cio muthenya umuthi ni tandu andu eri Nasho true. Aigo he mundu ukwenda nginya kurwo ni hinya taru toyu aigo na ndigeka ringi ndigathie kuo ringi ringi na he mbeca ciake ahuthikite cihana ta ciora no thikiriria uria ngai aritie ona biu cio tamakana ugukinyanira na ndetucuthirie kesi muthini wa Biblia wa mundu wetigirite neriganirwo nginya ni uria ngai aritie akariganirwo nginya ngai amwirite atia akona tari uguo na me ngai ni aragio kariganirwo kiondu gio kari ukanjie gwicofu na njira ciaku ukariganirwo uria ngai aririe ugacaria tucira twaku twagucofu kiondu kiu example corona yokari tikuga ngai ndaritie kuri andu ni aritie no corona yokari egekodive ukiriganirwo ngai ni aritie wambia wekira mask ri ni gutamba moko ri ukiriganirwo ni kuga ndaritie no gatumarika tumere atiriri Ibrahim tikuga nderetwo ni akaheo mwana no ni akinyire kahia kiona tata kuheo mwana akio Hagari na kigia mwana na Hagari acha example yo rugo Ibrahimu tiga uguo nderethe kiria ndo ngehunje kirikanio keru kiugete atiriri ati ndenyenyire kiwitikio kirikanio keru kiugete hatiri handu nyenyire kiwitikio kiu ni kieru no wathie gikuru okona aza una ndarageria nikikira to mama ndiko mugenda nyenyire kiwitikio na ithu tukiona he handu nyenyire kiwitikio tondu haha rathi he Hagari ri hau wetekio ari onaguo aga gwetikiriria ni kuhumwana na ki na Sara nikiathie he Hagari so ni mundu ni akoraga thino mutoro wake ngai ni aririe no kona to ngai aririe ri ta guikarire muno ta ngai ataroka taru grade ciero hane onete ngai tariganirwo nowe arigo tagatikano ta ona kuri andu mona ta mahetokirwo ona ngi makarigo ta thurio makuire ra kumahikia tano makirigo nginya matiro orio ati karigo ka na nderigo ne ngahikari ka wa kuhikia thire ku awiriga kunjira ati ona wake ta kuire na corona faruthi ni kiri akanga ndio agirwo ne covid ndio ndio baba agiria mbere covid yokete yathira ri mathiriragira nake at some point no gonna ta na point na point turiri ni mamwaragiria corona etokite yoka ri ndaragirio no bodi aria athuri o makuaga matima undu fatiko maka ona ko muthuro kunia kuire ni akorogo no ngi audio jira jokere okera maigweta nduriri aria mama athuri o makuire maria nini ri ni hari ungi kadi mororeo director ndiri na guoya kwera mwihoko kende kejokere ringi producer guzia diretigira inyi makuite ni hakoragwo na ungi aikone akuire waku ona kono mutumia wakuire ni hari ungi na niko prove na Bible ngoria tiriri Ruthu ri wakigithe ndakuire maharoni akihikio no ni Boazi koguo ari no ngi haya ni uri ko ari mwega ona kono weri watumia ndo yelo wake ndena wakeri wahatake na mbere kerege tigithukanagia ndo kerege ku haya magitigithukanetio uyu woka ri ndagitwo wake tu wake ndure ni akuire agikuire magitigithukanetio nake ndandare na mundu na ndakinyetie miaka ya gwetwo mutumia wa ndigwa 65 na no kinyie 65 urege gwetwo wa ndigwa uthii na mbere tau ndekihora mundu na 70 mundu kari gani niguo handu ha mundu tambike guku ri na ni waririo ni ukagia mundu ri tutihoe ngorie kiuria Sara githe ndakuire Sara Ibrahim githe ndahikaniria ringi na koja uria hikirie ri makigia ciana nyingi gukira Sara mage Sara magire kamwe no yo hikirie ri tuigana tuthano Ketura athikire Ketura koguo Sara akua Ibrahim ndaikarire single ni athire mundu koguo na no igone kone akuire na niligo ndogi hata uikara uguo etha Ketura waku eko ara thairwe na 65 na riu ni ona 70 hakuhe
Kuga Ngai ndaririe. Frauti dinanyita hau. Nigetha ndirenda go proof point yo rari ate. Ko wina 60 waririo wina 60 ko no kugia. No ru ni ona ahota kugutha 70. Jacob ahikania na cigana. Ino me Jacob Jacob onire mundu na 77. Agicoka kiruta wira miaka 7 ndugika mathabu nigetha neo kugo Jacob na baba matigantara miaka 3 akigia. Yendi For example ni ta baba ri. Yendi to baba ni mumwiri. For example na Jacob ri rikaria baba. Yes. Ucoka ongerera ya wira ira 7 igukoyo ite something. Niki riri ni kuri andu moragwo ni hinya no Ngai aririe ni aririe acha kaka Ibrahim okigia mwana ri ndire kiugo ti gutira ta Ibrahim okigia mwana ri no kagire mwana na miaka igana. That's a thing mukuru koguo ri koguo no wega kumenya maundu maya na he maundu no nginya thino Biblia kona Ngai ni aria gocithia njira nene muno tari mundu ta Daudi ri hende aneirwo mutumia wake tagwo Milika ri nigetha muhike na kimurutira nginya kiria ri ruracio ri agicoka agitunywo ri akeneo mundu ungi na me hau ni hacokire kuhikeria Abigail na ruo na merukire kimakigena tiriri ndagire mwana na Mikali ona omwe ngire ndokona ni tahari mubango we mwega tandu aikonda nagia mwana ri no yo ni amba guthie ri ahikio ngi uyu ni woka magia mwana ndona ta he undu kiria we Fili omudo ndoka kwariria ndenda kwariria ndo acio nona ndo acio ni ndenda kwariria acio mona tona fi wo waririo no totaga kinyanira. Ruth Kamau, although I waited to get married, still I decided to go to Saudi. I still have faith that I will get married in Jesus' name. Ni ndo meto ni tando agitumi ki andu ta Ruthu. Ni ki ndo meto. Andu maumire ginya kwao ni kunoga. Andu ginya ma divorce ro ngate uguo. Na ndira gwetera ha mitambo ni afarothi na kumaka na mbona wekera TikTok ndiramaka taro frothi kwa ndo matigiro ni athuri yao na magitugo ni atumia yao magithii makihika matwete meke ko misingo mere matore singo guko matuna magiaga andu ene guko ndeke mahike ni gura ndanja barothi nauga mahike tu ke no cio mahike kejuge urege kero cio mahike ndemo ko tiko njira ate mandiko mugete ate mandiko macio matauraga ri thio cothiriria hanya mutu atauririo na matauragwo thina ni mutorero mandiko macio tondu kunjira bũrũri ha dada ena miaka 15 wiki uria wa muhikitie ni hikanirie ena ciana icio na yale ayeterire Jacob atiaterire magatigana actually na ndano wega by the way no wega gere kuingira point hiyo hena ndio magiclaim back Riko jaka ndio claim back. Mutumia na matigania na muthuri. Atumia makanyite na makoiga atiriri. Riu ndo claim back athuri aito. Ndio getunya athuri aito. No kuura atunya no ni ahikanirie na ni happily married. Ni wega kumukrim back. Ha hena maundu metu fatu kumenya. Uyu mwena akeri ndare wake. Kogwe na wene. Kogu tobe tutigani hau. Uyu na wene. Kogu atunyanite wene. Kogu uyu magitigana na kauna mena ciana ithano ri matigane ri matigane kiri gwe kanete muthuri no nginya teithie ciana ici tando ona korone ko hetia mahetagia no nginya teithie ciana iriku no angicoka no na wa mbere ri tehitie in fact iguru ri hora rohe muno macoka no uyu kogu uyu angi papasi gukiremu ena right Ngai Tathoma ya Gladys, doma ya Gladys ni njega. Ya Gladys ni njega. Nigetha umiririe andu me haha. Nilipata wangu na 42. That's it. Nikiwa na all my girls. Nothing is impossible with God. Masokera rege message yo. Ena nginya ire tu ake. Eri kana atatu. Nilipata wangu na 42. Yes. Nikiwa na all my girls. Yes. Nothing is impossible. Ko aina ciana. Na nena 42. Na ni ageira wake. Hena mena ciana haha. Moga tutigike tatu na ciana. Dikereria urathi uria warutirwo ate ni ukahika ona we nacio. Ono kono warete njira kendokire hau. Ono kono warete njira. Futhigide turatutuagira na mahie matene. Na niwege tuturi ndu haha. Ati ruta no ehirie no umire nja yake hiko. Ugutura hau.
na no umire nema no umire arafu nema no umire ona mwana ucio ri tu muthuru waku na nikio watigirwo ugutura hau. That's the point. So kogo ndongitura hau na Ngai ohera mundu ndaririkanaga undu ucio. So uri aritie ri ndagarurukaga ndacenjagia uri aritie niguo tuire. So borothi haha ri mundu nge papa sigukire mwake ndagiritio no mariko no nge papa siguthie na mbere ri thie na mbere ni uri ndu hata uri athiriri mutumia ni matigana na muthuri ni ahika ni ahikania mutumia nake atigwo a choose kwaga kuhika no ni aronekana na thurie ene wega ni atia Frothi a choose ko ne a complain muthuri ni ahikaniria atigwo muthuri ahikania nake ri atora complainaga na nake ne oirwo makihanaine actually no korwo muru gukira muthuri taro muthuri oya na ikara nake no muthuri no oya na ikara nake oyo na mena akere ena gwake no mena ake na muthuri no korwo irie tare na kwana na kungi ona ko ne hirie kabe tu tegenerie guo ne hirie no ni masetorire we hirie ucio ri magisetora no yo ri watunyu ri ararania kuria koguo no ndaki ona kihoyaga gwake na kikuria ararania ni korahoyo o ndagicoka kuria wake we ngani kio Ngai athuire nyamu eta gũtigana lige gugutire kindo gio gakire ha confusion by the way ta mundu kwenda mutigane acoke ahikanie kana hike kungi nikimacoka no lukiu githombo sanagira hau confusion so uri wakara muiretu muthuri athiri akihikania yes wana wa choose kuhika wana choose kuhika wa choose kuhika ri ndoti kuga ndwenda ta muthuri ucio ni mwakani wa gutigana no ne ko ona thirikari ni aci ni bate kuheana kiduration ni kihoye kinena nene mwambe mwicuranie ni tihoyagera andu Barothi ni andu ni ndimera we taruge ko mutiganete ri taruhe mundu ragori ajirani ndenda hoire mundu aje matigete wiki igiri abatiga ithano chawe thira ndige koera bazire baragara riri ta imagine mwathie mwahitani na mwatigana mwatigana ri oyo athia hika oyo athi mahikania haya mwacoka mwakira mwaigua akanota mwendaine ni mwarekanira no mwihiko-ine ingi riu menye thina ukagera Barothi taruge korwo uyu we haha ni matiganire nake hikania na uria matiganire nake akehika na ni macoka kwendana ringi umenye haha mari ri ni kuhitia marahitia haha mari daisi kuhitia marahitia kuringana na Bible ni kuhitia marahitia mage papa cigucokanwo ri Ngai angihura ruhi riu thina ni ati macokanwo damejire kegui consequences iria cia mwitu ngeire mwana na akamuthuri ko ngeire mwana riu nake uria ri ni ruka gucera mwana uyu nake uria gathi gucera mwana wa kuria no meru koja kungikinye koja ni thia gucera mwana ni atumage tondu gukinya guthi gucera mwana amucera muno wiki no acera muno acerage piu athiete kore ningi hokire kangi kuria ri mutina hetania ni kuiguana muiguana no uyu wa tene we korito so the front tugatire kiria kiarathirwo na kiria kiaririo ndofati gukua ngoro ona ufati kumaka ufati kurugama na uria Ngai aririe tondu na gwathire kahinda kigana atia ta makakigo kia Ngai geti postpone go no nginya kuri hinga no thina ni umwe ni ati ni Ngai arie na wage kurumia uguo o divertwo wona gagaita aiko Barothi Ngai ugire ni yakuhe kambuni ni ahenanirie asha dahenanirie that's the point o ikira meke tano so batie kurugama na uria Ngai ugire na hane ho gwiraga Timotheri no Paulo atiriri ona fiore waheirwo ri ni uguteithie kuroga bara so batie kiria ndarathiro hoyage nakio koguo Ngai angiuga ni akuhe kimera hande kurero nino tikuga ndariri tataruri Ngai ugite ne Ngai mere na mari thari mathie mahe Jesu report ya Lazaro kurwara ri augire murimu ucio tuage ku brother ni akuire na actually yo ne point ndito ito no murimu ucio tuage ku acoke akue brother acoke akue riu nikio nginya mugaga ongerare guko murwa maitu na ngira akuire to marariga gwatiriri
tie te ndakire kutoneretie kiugo no augite murimu tuage haya kurigana na Jesu ri ni mukuo kurigana na Jesu ti mukuo ndase kana uga murimu tuage kuo na nikio ugire atiri ni gukoma akome augire tuthie tukamukerie kabisa tandu uri aritie no nginya ngiegocithirie ndaugo go ni tandu uri magire ndau Ngai ni amahire biashara no biashara yo githira na yari ya Ngai koja yari ya kurathirwo koja tiga kurathirwo nio monetio na kioneki na nginya kirathimo ni ona tiga uguo ona ke tucoke hau point yo hanini tondu kuingira na he mundu onete na kioneki mundu ro kamuhikia oni ni ndonete na mundu ucio ndonete koja wari nginya na ritwa riake na niwe wakuhiki no ni mwatiganire Ngai ndaritie ni kuri meciria makandaritie tondu buruthi ikorwo ni Ngai waritie mano mugacokanwo hallelujah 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 aikone Ngai waugite ona thie koguo aniga na nyonete nige kionete andu tacio ndakena kicidira cobagera nditohire muno mutumia mekete hikira muthuri magitigana o agithie kehikani na kio githie kehika ko turaria maundu meho oyo ri mai na ciana igire no oyo athie hikara agigire kuria na keyo hikani aragigire masuka magatigana koguo oyo na inya no macokanu ni kuna maundu macio tandu uria Ngai aritie ona ficio mane uhingaga ucio cokano ugucira nyumu mwathani agocwo Ijakirisia la cocktail. Prohibida kojiwe. Kau cik na cik ko lia. Inyo prohibida ku. Inyo murale ko ri. Muri waitu. Kara kamu gati dia tu kapaso no muno. Wes. Kolito. We furuthi ni ndira ni ndirigua pio thini wakwa ndenda kwaria andu ri he undu Ngai amaririe andu ri he undu Ngai onirie andu ri he marathiirwo kana wathomire mandiko kana waiguire kiuwe kinene kiaria nani no kirugama no ndu ucio na thaa ici ni urona to tarahinga iyo niyo kesi ya tucofu hataka tuthome thini wa mandiko matigo ati ndurathoma mandiko haya tuma Genesis 32 Kiambĩrĩria 32 mũharu wemwe Kiambĩrĩria 32 Ndakora umuthi amen ni gukosi nyingi haha ni ni njoyo guo ni umuthi ndenda amen umuthi ginya ndenda tunyama turatwekeraga miaki u tado hone umuthi tado andu makuite ngoro muno andu moragetwo ngoro muno andu ni monetio ta matari fata tatari kuri ate matorete marumetwo tari kuri marumirwo fio na mahoeta magabunja irumi makirwo taita githiraga ginya makariga ni uria Ngai aririe wow Atakiambĩrĩria 32 wari wewe ira thira Ngocan family tondu kinjeteria wakwa no manya ni njui testimonies ciana ibana na reverend no na ya came back yes dare him atiriri tiga toguo farothi ni njui mutumia okire kanitha-ini matigete na muthuri wake miaka 13 13 muthuri ndamenya mutumia nene okite kanitha-ini okire kanitha-ini kanitha-ini ri onire mutumia akiruta wira muthuri akiruta wira macokanĩirwo kũu ndiari horo wa Dandora what after 13 years macokanĩirwo hau yeni that's a thing macokanĩirwo hau ko gũtirĩ ũndũ impossible ũrĩkũ actually ndanaigua kĩheana testimony hĩndĩ ĩrĩa twekagĩra show nyũmba yes mũndũ agoka atĩ mũthuri wakwa ngani mũiyanga kũ nai ũkamũria ũkona acoke ona nĩ ũmwe ndikũrahe mũtumia nginya ũmũthĩ wokire kũnjũrikana kana nĩ Ngai orikana nĩ Ngai aumĩte Kĩrĩnyaga kĩa gwĩtĩkwo ndikũgweta nĩ hau tau toko nĩ kũhithĩte na nĩgũra akamenyekere mũthuri wake okĩte mũthuri wake aiyĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ
Borothi tukihoya ngurika na hoire mahoya ma ruo to mutumia ariraga muno to makoretwo matonga githia kiga mundu ungi ona ti umwe na tieri aigite ingi hindia matonga ruguragia agite kumaiga nikihinde tutari kindu no hindia twatonga twatherema amaiga riu ndamuteithagia ngimwira gucoka guteithia agithia nginya ngari ciake citindithagia akua andu acio akimetaga marito maria mametaga akuaga andu acio na ngari icio ino me twahoya acoka muthure njire kumuonia wendo duka haha nginya haria suja agakuogwo na ngari agatwaro duka agacokio niki nginya ciana igeta mamuo kando mami wina mandu neka babondo nginya na kia kianjia ku dauti kana akenje kunje eno me okire kanithini akinjuria muhunjie tabotige twahoirie wegai akinyarite nginya aranyenda pio ngimuria tire kore ndaga wendo atia ti ukenere hari otendirwo ni akira runaga ni akira so ngai ni atuma maundu makire ni testimony ndigari ne niyo tuthari ko kimeheana ere yaka mwana karia yaciga igiri he mutumia urangorire ndiathekete marangorire Tuesday marahete mamu wao aturathire najua maraturore haha majira we muhunjie ko tararirikana aje atire muhunjie ni uria wahoire ri niguo ngai ekire maundu maria wahoire niguo ngai ahingirie kabisa ona tigo uguo aje reke tukuririkanie tutina nganja tukete nigetha tuhoire mami maguru make na ngai akimahonia na twina wira no ahoire sister witu uria tuigua na gutukumwe for 36 years maradirikanagia Tuesday 36 36 years gutu gutaigwa for 36 years maradirikanagia Tuesday na niguire na umete Nyeri na igwire kwaja ni mutumia mutungatiri na niguire ruthira tikoguo toka umuthi marukite family ngima tutire na nganja na uria ngai areka tando ngai ni areka so ndenda kwira andu atiriri uria ngai aririe manogo kuhinga uria aririe gwire ciana ciaku ona kukuhana atia aikugire na igathoma na ciaregire form 2 no iguthoma tatangurie ri rucio ga 36 ri yes ngai ni igite 36 mutucio na muhoko ringi in fact ri ona keigua ri ni ndi hawa to kuigwe tado na ndiamenya gutira igwa ni uri ri ngeuthia kunyita mundu uguo ri ta kumenya ndatangatha ngai muririkane ndahutie ndakatugutu uguo ri ugiko ndarike uguo ri keja haya ni kuigwa ngimuria ku kwa ni uguo no frondina kuna ndo me haha uri una fury ngai aretie aikugire ni ugaka nyumba yaku na ndiro ta utangihoteka romi uguo na ndukamake mano kuhingia romi uguo aikugire muthuru waku ni kuhonoka ona ko nginya tha ici anyuaga ona ndakoma nyumba muthuru ucio no kuhonoka ngai ode ndacenjagia uri ugite no nginya rehingia ketone kiambiriria verse 2 verse 1 Jakubu ni athire na mbere na rugendo rwake Jakubu agithie na mbere na rugendo rwake na gitungwo ni araika a ngai so ne ndena tunyite hatiriri Jakubu uma kwa Labani na kiuma kwa Labani ri tiwe weruta kwa Labani hatateke katucoke tu hari tutanoka hu nigetha andu manyite wega muno kiambiria that 1 verse number 3 torana hamwe na ndita tugwike ka extensions kanini ka Bible verse number 3 nake Jehova akira Jakubu atiriri coka bururi wa maithe manyu bururi ri ni hiri tweka ati onoko produce element tuthia ngiteri teke twanjiri wazwanu Jakubu ni aiguire ariu Labani makiuga atiriri Jakubu ni oyete indo iria ciothe irari cia baba na utongo uria wothe ari naguo oneire kuma indo icio. Ko arigwa keriririo tando kahinda gaku gagwefta handu kagikinya no anjie kwariririo. Cokera hau. Cokera hau. Ngaiye na ume buroti yo turite. Tando no uturite nduthamaga buroti yo. Arenda ume buroti yo thie buroti ingi na warie. No anjie kwariririo buroti yo nigetha urutwo ku. Wadika ni riri haudeka ramurago kubwa ri ni ibagirie kugio ni nyenje eno ciato miria thame ngamoria nige citaroka gwitu ngai no huthira nyenje guthamia mundu cia mukirire nginya githamba yes ini ona ukire andu maragiririo magabutwo wira makaiga wao ni tando akwariririo
no karakara ni gamutirwo wira watuma otho na ndo aso ngai akurathimo karigo haiya tando ngai renda ume hau no na ndo ikara hau no akinyira thini wa comfort zone na ngenda kuruta thini wa comfort zone na the only way ya kuruta thini wa comfort zone no ukererwo na woguo ke ngai gutire njira tahothagira ni mata kwa mundu ha okirirwo take advantage atiriri kajefitho kerero igato nginya konda kagaeri kuri athire ri ni kuokire ni andu gituo munene ku so kugu kuingatwo gwoke ko muteithirie muno na ndi ka interview andu ari uiguaga mundu imete Nairobi na thie twika governor wa Madere MC wa thie twika governor ngaku ona ukire andu uguo ona tigo uguo ndori andu haha managieka magathi murimo magatongera kuo mana ko hete simoni ona no maturore haha mana ko hete simoni ona grande si ora mure testimony mure terere utana kinya hau ri tauga thoma hau igura marugo nigija kufa kiona atira bani ndamwendete ta uria mwendete mbere koguo no ru wendo no wanyiha no nyitega muno ona rabani wendo no wanyiha tando aturite murutire wira maturite menake no ru ndarona wiro ya murutira ni ona tajia gutherema tando menyera bande daga Jakufu athereme endaga ahuthire Jakufu gwitheremia tando kwendo mahuthagira andu arenge gwitheremia no tigera o mathereme kwendo magihuthira keheo giaku nigetha metheremie no tige wendo gathereme koguo akiona wendo no wakunda kunderera meaning farothi ngai engenda gukutwara imweri agutwarere bweri ngeri no kore nginya boss je okora uru na tikwenda tando kahinda ka hau ni gathiru na mutingiganira nake ringi tathomo igwe hau na Jehova akiraja kufuatilia akimwera atia coka bururi wa maithe manyu na kuria tazokera ringi kuma imwe kaba thome hau na je kuringi to nginya ndikie Jakufu ni aiguire ario araba ni makiuga atiri koguo na bona kemba kigwo ciana cia rabani ikiuga ikiaria ikira na atia ate Jakufu ni oete indo ciothe irari cia baba koguo marari horo utonga wao wa Jakufu koguo furuthi ngigwo utonga waku wanjia kwaririo he handu hutitie ngoma na we andu mugaa no igeria kwa ngoma na ndi no werire andu ati mundu atonga ni ngoma na no ndari andu me haha maturorera haha mundu atonga ti ngoma in fact ngoma kiharukio guku ndari kindu arokirie tari kindu koguo na ona kiria mungitue na kio ni kiene akire muici koguo ni kuiyayaga koguo na irie nacio ri ti ciake koguo no gatumenya atiriri ona ngai ni atumaga andu mathereme mandiko mugite ne heanaga hinya wa gutonga ngo mandiko mugite ini fact mandiko mugite ne atumaga oiga biashara ri oka make profit in fact sai ugite atiriri agufundithagia ku make profit ngai ucio koguo no gufundithia ku make profit na ni akuheaga grace ya gutonga koguo no gatumenya atiriri gutonga ti ngoma actually ono ngia gutonga ne hotonge ono ta ringi ta mucukani aroka muno tarageria kuhinyiriria nigetha ndugatonge koguo we rathikeria haha reke tongage wiragwo no hoire ngoma gukira uthinage gukira no wakigire kaba ukagirwo wina kindu gukira tari tando no tari no ri ukagirirwo in fact no tari no thiagirwo kwa uchawi ukirwo maguthire kigo uchawi na nduri tikaba ukigie uthiagirwo kwa uchawi wina kindu mariko maruga ati hau ate Jakufu ni oete indo iria ciothe irari cia baba na utonga uria wothe ari naguo eyoneire kuma indo-ini cia baba no igure mararia ati indo iria nacio ri ni kuma kwiyo ka bati gutongera kuma kwiyo ngai akihuthagira andu gutonga na the boy ngai ahuthagira andu gutonga arafu nige Jakufu akiona atira bani ndamwendete ta uria mwendete mbere yo koguo akiona ru na bone ciana cianjia kwaria arafu baba wao ri anyihia wendo ona no ciana iraria ri hena point nima eka atia riu hai koguo anjie gwikwa atia kunyururio gukirirwo kurorwo uru araro niki nyihanyiha haya no na hindi areka uguo taro maba ciekere wigwe nige Jakufu akiona teraba ni ndamo okay nake Jakufu akira Jehova akira Jakufu atiriri niri ngai araria koguo hindi no anjia kwarererio ri na anjia kurorwo uru ri na wendo wanyihanyiha ri hau ni ho ngai ariria so meaning ri kiundu giki giokaga tando ngai neraria hau mbere koguo he maundu andu mageragira ta ici gukirirwo karorwo uru no weri ugacotherio uru no ndamenya hau mbere ni ho ngai kwareria no na hau mbere ni ho ngai kwareria koguo no ukirirwo ngai arorete kwareria ni ona kire guokaga
hingo ciothe rokererwo ngai arageria hau mbere hingo ciothe uranyururio hingo ciothe ndone fata we ndukahika mundu ukuhinga ukagera hau mbere ndukona wira wonagira wira hau mbere so ndufoti ukose twone mareka atia aya ngai amwira atia tina kenja kufu na kenja Jehova kiraja kufuatiriri shoka bururi wa maithe manyu na kuri andu anyu na ndire koragwo hamwe nawe koguo no wa muruta kou ni ngai wa mwira ume so ndiro nyitwega muno ngai amwira atia ni ndikorwo ndi hamwe nawe koguo ni akumutiga ndira manyite hau na hau andu manyitwega muno ngai amwira ndi hamwe nawe koguo agithie rugendo ruria guthie ena ngai kada ina ngai koguo ni afatie kumaka no waria ume guku no wa mwira ume ID no ni yake ID no ni ya ngai koguo arauma na ngai athie na agithie no menya hau niho araba ni ukire kumuma thutha ni tandu warete tumihane turioire agicie ni guthie kumuraga no me amu mathutha tiga one ndagia muhotire tarumene ni ngai waria ndenda ni gacoka ni getha mundu wothe urathikiri anyitira mandu kumugite haya ati tathomo macio ni getha manyite wega muno ngai amwira atia ati nake Jehova akira Jakubu atiriri coka bururi wa maithe manyu na kuri andu anyu na ndire koragwo hamwe rugamo haru wa 3 verse or chapter chapter oyo verse 22 no riri uri ogukora ari na ngai ciaku uri ogukora ari na ngai ciaku ri ndegutura muoyo tamo verse number 22 thomera 22 muthenya wa etatu kuma Jakubu ora koguo no wa mwira aume Jehova athie koguo aruma ni tandu ngai ni aria arafu Labani akirwo ati Jakubu ni orite koguo Labani ndarari kuo oka akora Labani yathire Jakubu ni yathire Labani ekatia agikea andu a nyumba yao akiingatana na Jakubu matuko mugwanja na akimukinyira kou bururi wa irima akimurumirira bururi wa irima-ini eciritie ni ngumwika uru ona niguo mari kumugite abangite gwika Jakubu uru no Jakubu mena ngai na rĩrĩa ngũrĩre andũ mariganagĩrwo tathoma rũhonge ngai amwĩrire atia akiria Labani akimwira no ngai akiumĩrĩria Labani ucio mũcuriata akiumĩrĩra sorry no ngai akiumĩrĩra Labani ucio mũcuriata kĩroto-inĩ akimwira atiriri menya wire Jakubu undu ona uriku uri mwega kana uri muru koguo no uragitira Jakubu ngai tando ngai ni aritie gore Jakubu tando uri Jakubu areka ni uri ngai aritie koguo undu wothe Jakubu egutungana naguo no kumugitira ni ngai na ni amugitira haya riu roga maru garugano ke haha chapter number 32 haria twathoma tuone chapter number 32 tu haria tuguthomete no riri uri ogukora ari na ngai ciaku ri riu chapter 32 no verse 1 32 verse riu ni tutoka ru haria ndera chambue na riri Jakubu agitira maitho koguo riu haha ri ni afuta matiga na Labani riu athi na mbere na rugendo acokete kwa kuringana na ngai acokete kwao agicoka kwa njiri ni agocoka kwao ri atira maitho ona akiona Esau tatiri verse 1 oh sorry eo ni that kiria 3 32 verse 1 verse 1 iki niki huje okaria na thiomi gatagati tarikitie Jakubu ni athire na mbere na rugendo rwake na agitungwo ni araika ngai koguo athire na rugendo rwake rwa gucoka kwao atogwo niki ni guka hau arika mamutunga niki koguo arika mamutunga nyito wega muno maumite ku baruthi arika aya we agorete na guku matugana na arika meaning arika maumite kuri arathi nema baruthi tugitungana ri thietie o ri twatungana ri umite ku kuri ndirathi koguo uranyonia atia koguo urathie ni kunyumite koguo ngai ndakwira Jakubu atiriri Jakubu koguo urathie ri kwina areka ngutumite koguo farafara ne uragerera ri arika ni mamegerete koguo in case kwina kindu kiuru uretigira ni giftio ni arika in case he kindu kiuru gikuigwito arika ni meftia koguo ndikuite gwiciria ati koguo urathie ri ni kunyumite ko ndibataire kumaka that's the point tando kuri ororete ri already ni kungai umete kugera ko ni atene nona ku thiete ndeketie kuri athie ni ku ndeketie in fact basi ni ukona tando arika acio magithania ri mandiko matigete ati mathire tathomo yune
na rĩrĩa Jakubu amonire akiuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ mbũtũ ya Ngai koguo ona arĩkana amamenya atĩa koguo nĩ aheo guorio nĩ amakũrana auga ĩno nĩ mbũtũ ya Ngai koguo nĩ amakũrana koguo nĩ aheo discernment na menya aya nĩ araika koguo nĩ amenya nĩ araika na maumĩte gacĩra karĩa aragerera nĩko maumĩte na nĩ ndenda nyambenjeria andũ arĩa me haha nona kũrĩa ũrorete ta maka Ngai nĩ arĩkĩtie nakuo no tanamberia gwaka bũrũri ũngĩbanga kwambĩrĩria gwaka Ngai arĩkĩtie nyũmba akamenya ũrĩa geka atĩ koguo we ũngĩanjĩrĩria we nĩ kũrĩkia nĩ arĩkĩtie na nĩkĩo marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ wacemania nake aumĩte kũrĩa ararĩkĩra ũngĩbanga gũthiĩ US rĩ we nĩ rũgendo rwothe rwa US rĩu ona arĩguo nĩkĩ ũtambĩrĩirie na nĩ ndĩkĩtie maũndũ macio mothe maku magũthiĩ US nginya no gakũhosti kinya kĩrĩa arĩkĩtie maũndũ macio mothe ona nginya street nĩ acio oĩ maũndũ macio mothe koguo kũrĩa Jacob athiaga nĩ kuo araika maumĩte tondũ future yaku ĩkoragwo na Ngai na nĩkĩo marĩkũ mugĩte Ngai nĩ ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ na in fact kuga atĩrĩrĩ nĩoĩ kĩrĩkĩro gitũ kĩhana atĩa na nĩwe wĩna future itũ koguo future yaku ndĩ na mchawi future yaku ndĩ na andũ anyu future yaku wĩna Ngai koguo na marĩkũ mugĩte ena ho itũ na nĩwe mwĩhoko witũ koguo ndũbatiĩ kũmaka aikon kĩũria bara no ndĩragerera rĩ nĩ kuarĩka maumĩte na nĩgũka hau maumĩte na kuu nĩkĩ haya koguo rĩ maumĩte na kuu omenya rĩu athite kwao mũciĩ haya tatika tuone nĩgetha ndari haha nĩgetha manyite nĩ ũndũ ũcio agĩta handũ hau Mahanaimu koguo nĩ amamenya na haya macamania mathiĩ kũ tondũ nĩ gũcamania macamania araika mathiĩ kũ na marĩkũ matigĩte nĩ mathiĩ biũ na nĩ gũkuonia araika cio ona matiarĩ aika niĩ nĩ gũkuonia araika cio maikaririo area nĩ tũkuona nĩkĩ haya koguo nĩ atũgana na araika mamatũnga na makũra na menya nĩ ya ĩno nĩ mbũtũ ya mũciĩ wa matu-inĩ koguo menya gũkũ rĩ Ngai ekuo njĩra ĩno rĩ ĩna Ngai koguo haha ndĩragerera Ngai eho koguo akĩgera rĩ ndĩrenda ũnyitwo wega mũno akĩgera njĩra ĩno rĩ inside the presence aragera harĩa arika magerete harĩa arika megũkinyaga rĩ nĩho nake arakinya koguo aragerera presence inĩ ya arika harĩa mekũgerete na nĩ kuororete no rĩu hena thĩna koguo hangi nĩho haramakia ningĩ Jakubu agĩtũma andũ mathiĩ mbere yake kũrĩ mũrũ wa nyina Esau kũu Seiru ndiranyita tathoma hau ndiranyita niĩ atĩ ningĩ Jakubu agĩtũma andũ mathiĩ mbere yake kũrĩ mũrũ wa nyina Esau kũu Seiru bũrũri-inĩ wa Edomu aramatũma kĩ aratũma athiĩ mbere kũu aratũma na kĩrũko kũrĩa areka maumĩte aratũma na nĩ kĩbarũthi that's a point koguo nĩ arata ena guoya ũmenya rĩtigĩra Esau tondũ nĩona tamatũgana Esau rĩ tekũmũraga no he ũndũ ũmwe arariganĩrwo nĩ gũndũ nyitwo wega mũno aratũmana nĩgetha tondũ nĩ arĩtigĩra Esau rĩ nĩ ekũmũraga haya toma hau one akĩmatara akĩmera atĩrĩrĩ ũũ nĩguo mũgũthiĩ kwĩra mwathi wakwa Esau ona aramwĩta atĩa mwathi wakwa no amwĩra mwĩte ũguo atũngana na araika mbũtũ ya mũciĩ wa matu-inĩ no ndanamenya araika aya rĩ nĩwe moka kũgitĩra ndamenya kũrĩa maumĩte rĩ nĩ mamũgitĩra aretigĩra kĩndũ hatarĩ no kĩrĩa kĩratũma etigĩre rĩ nĩ gũkuonia rĩ nĩ arariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arĩtie tondũ he ũndũ Ngai arĩtie na nĩ gũkuonia koguo aratũma andũ aya mathiĩ mamĩtie Esau take tona kana megũthiĩ ndungata yaku Jakubu ĩkuga atĩrĩrĩ igua kĩnjokere fo akĩmatara akĩmera atĩrĩrĩ ũũ nĩguo mũgũthiĩ kwĩra mwathi wakwa Esau ndungata yaku Jakubu ĩkuga atĩrĩ ndiraikaraga na Labani na ngoretwo kuo nginya rĩu meka kĩbaũ ndĩna ng'ombe na ndigiri na ng'ondu na mbũri ndungata cia arũme na cia andũ anja no ũramwĩra tetere na ndagũtũmĩra ndũmĩrĩri we mwathi wakwa nĩgetha njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku atĩtĩkĩrĩke arenda gũtũma ndungata ciake ithiĩ ikuĩte mũhothi ndao nĩ gũkwania ciakua mũhothi athiĩ thaithanĩrĩre kwĩ Esau atĩ nĩgetha ndakamũrage aretigĩra kĩbarũthi nĩkĩ gĩkĩ aretigĩra hatatiga tuone nĩgetha andũ manyite maandĩko wega reke tuone kana he kĩndũ abatiĩ gwĩtigĩra tũcoke Genesis tucoke tu Genesis 25 Genesis 25 23 nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ
ndorere igere irenda yaku no tajeri hau to nditu nigetha mamenye no matigecire ni kiria na tu haya Isaka agithaitha Jehova ni undu wa mutumia wake no ahera mutumia Isaka koguna no agathuri kohoyagira tumia ho tondu ha ti mutumia urahoya family ona megania haha ni muthuri urahoya ti mutumia na rahoera mutumia nigetha agie mwana Isaka agithaitha Jehova ni undu wa mutumia wake tondu ari thata nake Jehova akigwa mahoya make na muthuri mutumia wake akigia nda na tuo twana tu tukigianira kuuda iciri ne ndeithia tumia magega igakugia ru kugore refekare kigianda akianjia kugio twana tuna twetheinie tukireherera muno kigwa ne ndeire muno nda ne thumburire muno ru hati mutumia tondu muthuri ru hati muthuri to muthuri ne muhoya ne agiari na kene mete na mahoya kugwa hena hapati ya muthuri kuhoya na pati ya mutumia kuhoya tataruta mahawone na toto na tukigianira kuuda yake na akiyuria atiriri undu uyu urekeka kuri nie niki koguo akiyuria undu urekeka kuri niki ni undu ucio agithie gutuirio horo hari Jehova koguo no urahoya ru haha ni mutumia mbere no kuhoyaga ni Isaka koguo family no yahoi yes ndirahoya haya Ngai agicokia kimwira atia na Jehova akimwira atiriri Jehova agicokia ndorere igere irenda yako koguo thiini waku ri Ngai ndona ciana auga ki ndorere two nations koguo tikanonaga onaga destiny ya kana ko tando Ngai agikuona Ngai akiona kana gaku barothi Ngai akiona kana gakwa ndonaga Zion ona kira Zion yagatuika koguo ruga thiini waku ri titwana twiri twikuo ne ndorere the nations aruga ciana icio ni gatuika nene igatuika andu a matbururi cigatuika ciana nene arona nations ndarona twana tando Ngai akiaria aragi horo wa destiny ndaragi haha uri aragi kirio gatuika aragi rucio rwaku aragi wikiwege yaku aragi destiny yaku aruga ni ndirona ndorere igere thiini titwana twiri ndorere igere thiini na andu a mithemba iri kuma nda yaku andu a mithemba iri kuma nda ni magatigithanio githemba kimwe ni gigakiria kiria kingi hinya na uria mukuru ni agatungatira uria munini ndinanyita hau ati uria mukuru geka atia ni agatungatira uria munini koguo no gatungatiro ni uria ungi uria mukuru agatungatira uria munini koguo no gakona hinya hiyo hiyo na uria munini gakona hinya no koguo no waria koguo Ngai uga uria arathima muno ri no ri arabanaria muno ri no ri atogiria muno ri ni wa mbere kana wa keri no ru twana toto tiramenya Jakubu twana toto twana ciaro to ndaramenya uria Ngai aria ri maragianira gutuika namba imwe na nikyo nginya Jakubu ri Jakubu Esau akiuma ri amunyitete kuguru to Jakubu endaga tuika namba koguo ni angionire ta hitia ni gutuika karigia no ndaramenya karigia yaka atuika ri niko kena onabii kiri kwenda gutuika ri nikyo Ngai atari sometimes ni tuhoranagira haria Ngai atari ukoro Ngai aragu position haha no urenda haria atwenda gutuika namba imwe na gukurathimira ha igiri tata thoma hau kera uiwe thoma hau tuike ati na rehinde ria kinyira ria guciara agikorwo ni tuhitwa mahatha ari na tuonde twiri karia kambire guciarwo kari gatune na mwiri wako wothe wahanaga ta nguo ya maguoya tondu ucio magigatua Esau thutha ucio moro wa nyina agiciarwo guoko gwake kunyitite ndira ya Esau tondu ucio gituo Jakubu koguo anyitite ki ndira tondu ndendaga ume endaga ume mbere ona otamukira no ndamenyaga hau atigwo thutha niho hena unabii tamaka kejariria ndoe tamaka no na hau na totigitwo hau niho hena unabii na hau urenda guthie toko hau urenda guthie tiho hena unabii waku koguo haha tigwo niho hena unabii no haria kwenda guthie niho hagutungatira uyu ngerata gutiga mahuranagira gutuika namba imwe no matiramenya namba igiri ni wa Ngai ari tiguru riake koguo no ugatungatira ungi ni uria mukuru atungatira uria munini koguo eno na fi Jacob kada eno na fi wa Ngai eno na fi wake no fatie kunyihia ni Esau na atomana akiuga ki aratuma andu mathie kure kwa Esau meke atia auga mwathi wakwa ndungata yaku
niki kariganirwo ni uria Ngai aritie tondu emunini ha uria Ngai aria amwira atia amwira we no gatuka munene koguo kuringana na Ngai uria munene ni Jacobu ti Esau kuringana na Ngai uria ufati kuinamirira uria ungi ni Esau ufati kuinamirira Jacobu no nabii wothe Ngai aritie warugama naguo ni ahingagia koguo aririo nabii atari araciarwo ngukira ndume haha gucirwo ko ni nabii Fredi mundu wothe agiciarwo ri haki uria Ngai akoragwo aritie iguru riake wothe no wamenyire kandu amenyire he uria Ngai akoragwo aritie ugiciarwo ri gukira uria Ngai endaga nawe no fati kurugama mwathani uria kurahaniga thino mutoro wakwa ni uria Ngai aririe hatatiga tuone 27 Genesis 27 tureka research nini tutie turambiriria Genesis 27 27 ri ajiri 27 ni ajiri 27 no ndenda 29 okay na kagethie hari we na kimumumunya riria one Isaka na Jacob orete riria Isaka aiguire kihera kia nguo ciake akimurathima akiuga atiriri kihera kia muru wakwa ni ta kihera gia githaka kiria kirathimetwo ni Jehova Ngai arokuhe imere iguru ona onoru wa thi arakuhe imere iguru na onoru wa thi na uingi wa ngano na wa ndibei ya muhihano uingi wa ngano no ra murathima ni baba wao urikane Ngai ni aritie tana ciaro ndurire irogutungatagira na mihiriga ya andu ikuinamagirire ata ndurige katia ire gutungatagira ucio no baba wao murathima na mihiriga ya andu ikuinamagirire tuika mwathi wa ariu athoguo tuika ki mwathi wa ariu koguo mwathi wao wa Esau Ngai aritie atia uguo koguo Isaka ari uria Ngai aritie tondu Ngai amwirite atiri we no gathaga uyu ungi koguo aria uria Ngai aritie niguo aria koguo onabii uria Ngai aritie ri no ubatie kuinamirira koguo agitunga Esau ubatie kuona mecira bariku Esau ni akunyinamirira tondu Ngai aritie atia no akunyinamirira koguo tini nguinamirira Esau ni Esau ukuninyamirira koguo ngitunga na Esau ri ni gwitigira niki tondu Ngai ni aritie ngurugama na uria Ngai aritie ri Esau ni kuinamirira koguo tini nguinamirira Esau koguo Ngai agikorwo ugite cancer ni akunina ri ni batie gutigira cancer no batie go face cancer atia cancer no ni kuinamirira tini kuinamirira cancer what about diabetes face diabetes go democratia ngimenyaga ati diabetes no ndi kuhota ni guthira tondu Ngai ni aritie go diabetes koguo abatie go face Esau kuringana na uria Ngai aritie kuringana na uria baba aritie no aretigera Esau niki tondu ni ariganirwo ni onabii wake ni ariganirwo ni onabii wake au no horo wothe niga na this for the kiramagia getibathie kumagia kiramagia tondu mariganirwo ni uria Ngai ariri iguru yao that's it tondu gutiri situation iyo geraga Ngai atariti iguru situation iyo gutiri bara ogeraga gutiri murito ogeraga Ngai atariti iguru bara icio kiundu giothe ogeraga Ngai akorwo ariti tatiga tuone tuthie Genesis 28 Genesis 28 yes verse number 15 na niĩ ndĩ hamwe nawe omenera Jacob aha tajiria 14 kana manyite njira 14 kana manyite njiaro ciaku ikaingĩha ta rũkũngũ rwa thĩ na ndũgatamburuka na mwena wa ithũĩro na mwena wa irathĩro na wa gathigathini na wa guthini andu a mihiriga yothe ya thi ni makarathimwo ni undu waku na ni undu wa ruciaro rwaku ru thomo verse 15 one Ngai uria ni Ngai uria na Jacob aramuratia na nie ndi hamwe nawe ati na nie ndi hamwe nawe o niguo aramwira koguo aramuratia kundu guothe athie ri hamwe na yake mitie Esau hamwe na dasati tondu Ngai ni aria koguo hindi akorwo ni Labani hindi atunye indo ciake that's a point hindi arwarite that's a point no thina tuonaga atia ati gwathokota Ngai athire ati Ngai ni andiganiirie that's a point ati Ngai ri inomia faruthi maduku mugete Ngai ndagatutiga nginya magire ma mahinda inomenya Ngai ndatutigananirie tumutigaga kejokera ringi ndukanarigithanie pattern ire Old Testament ni utune New Testament ni tondu New Testament ni ugite atiriri Ngai ni atigaga andu
o ni Old Testament ru okay utwire haha baruthi ati Ngai ni egugutiga tando weruga atiriri ndikamutiga nginya marigerio mamahinda ni tondu ndugire atiriri haha roho wa Ngai ngera thiini waku ri ni egutigaga tamandiko mugete ngamutumira muteithia agatura na inyue nginya tene na tene koguo muteithia ndagoka ikari wiki imwe haya muteithia buruthi ungihitia ri abatie gukoniria njira kana gutiga no fatie actually no fatie gutiga ungi taro rekoni ndi muteithia waku ri hindi ya gwathuka niguo batie guteithia muno kana gutiga gwathuka guteithia muno koguo roho ri na ni muteithia ri unginjira kwaritu hagutige kana fatie guteithia hindi yo hindi ro guria mubatara muno no sabu niri ciorite guko Facebook ni ati roho ni atiga mundu ni ndie basi yo nenda muthi ni ndata mandiko makenda ni manjiraga atiriri njiaragwo thiini wa roho wacirwo thiini wa roho ri mutuka kindu kimwe na ki na roho you are one muga separate atia na mukindu kimwe. That's the thing. You're born of the spirit. Mandiko mugete aria baciretwo ni roho ni roho koguo uciaragwo ni roho koguo ndagutiga koguo haha Ngai arereja koguo atiriri ndigagutiga ndanaheo conditions ndarero atiriri ati weka uri ndigagutiga koguo kana nehie kandehetie Ngai ndaramutiga tando kirani no gekere ni unconditional gitiuma conditional ni unconditional koguo kana ni kodo frani kana Ngai amurite gukoro ndi hamwe nawe we no gufero ni etimie asa haya tatiga ton amwera ate verse 15 amwera kwa wega muno amwera ni eri gokoro ndi hamwe nawe hatatiga ton era thina mbere gutariria verse 15 how do you na ni ndi hamwe nawe na ni ndi kumenyagirira kuria guothe urithia twajiriria hau ko amwera 1 ndi hamwe nawe that's number 1 2 ndi kumenyagirira kuria guothe urithia agithii gutugana na Esau no ri mumenyagirira no ramumenyerera ko nje kufura fatara kwimenyerera ri kana Ngai uramumenyerera ni Ngai uramumenyerera niki kiratuma amakio ni Esau ko ndarabatara kumaka niki amakio niki Ngai akiaretie aririkana tu na hi uria Ngai aretie on aya bara tuthikiriria ri bategefatie kumaka ona kugu ankaya ri you must signal ya kumuririkirio na hi ndurugame ndutige koma kumahutia ndutige koma kumahutia ni honderoka digo kunie mokaniki mandiko magitwirite mandiko ni metaurite ni magutura moko gwika atia ni to omenye Ngai ni aria hena kigo kiria Ngai aritie kogu araikari ni gukonie moko gwika atia thike tuone na nega gucokia bururi uyu rogama ero ngokonde hamwe nawe na ngomenyagire kuri gothe urithiaga na ngucokie ku bururi uyu koguo ni ramenya kwena Esau ne menya Esau ne ramwetha no mwira atia ngagucokia nginya Esau ekuo koguo kane ku kandare kuo Ngai ne kumucokia kandare kumucokia in case age gucoka no aremwo no kuoneka ta hotwo that's a point na no nginya Ngai na nikio by the way gutiri hindi Ngai age no kurikana nginya fita kana Jesu athire kumeka for up tando murete no mera ne gugutua koguo angiaremirwo ni kumutua tungenire Jesu ni aremwo koguo nikio nginya mukana athire door to door akimweka for up kemura coka amweke nginya for up tono nginya agiamukire for up tando nowe wareti iguru riake tando Ngai aretie kiugo arumagiririe kiugo kio nginya gikinyanire he watches his word kiriaria akirumagiriria nginya hakikishe nikiahinga koguo ni aria amwira gokonde hamwe nawe nigukumenyerera na ngagucokia guku haya rugama riu ruthi guonia ya kegonia riu ha thoma thiini wa thaburi 103 muharu wa kibau thaburi 103 ati Joyce Paul aruga ati amenyete maundu maya ati nani ati tando kanitha-ini mabundithagia ati roho arakara ni guthia thiaga yo ni hari athiaga arakara mere makuoni hari arakara thiaga ati thaburi cigana Psalms 103 verse number 20 103 verse 20 yes gocai Jehova inyue araikake abatige ya betheke ati aruga thiri ati nginya araga roho ati atirake muthaitha ndagathi ati roho ndugathi na ni muteithia na no abati gukuonia andu akiria okay augete atia
Gocai Jehova. Gocai Jehova. Inyue araika ake. Inyue araika ake. Ehe. Inyue njamba ire hinya. Inyue njamba ire hinya. Ni amararerio araika. Njamba ire hinya. Mamugoce. Haya neke tugerwa atia. Inyue mwekaga uria oigite. Ate? Inyue mwekaga uria oigite. Ku araika mekaga atia? Uria Ngai ugite. Haya abokinyi hau. Mekaga atia? Uria Ngai ugite. Ku undu wothe Ngai aria no ka gukinyaniria. Muraika. Ni araika. Na nikio nginya Danieli ri hindi ya hoyaga ri araika muraika okire kimwira ndoka ntandu wa kiugo kiria. So kiugo Ngai aria ri aria makinyanagirie kiugo kiu ni araika. Haya Ngai ni ari tigo ri Jakubu. Koguo moka gwika atia? Kuhingia. That's it. Koguo Jakubu ona araika ari abati kumenya wow. Uria Ngai aritie niguo moka kuhinga. Moka kuhingia uguo. Ko atia Ngai hamwe nani? Ati ni ngumenyererwo. Tando menyerera araika niki? Ni gutumenyerera. Koguo Ngai to ni ugire ni akumenyerera Jakubu ri. Atuma araika aya mamba mathie matherie njira. To nio maramumenyerera nigetha tando Ngai ugite ni akumucokia ri nigetha kiri kingikoro njira-ini iyo ri giftio nigetha acokio kuringana na uria Ngai ugite tando Ngai ugite ni akumucokia koguo araika mokite kuhingia uria Ngai ugite tamaka kwina araika mokaga nigetha matugitire kwina araika mokaga nigetha mahingie uria Ngai ugite koguo ona araika abati kumenya araika moka nigetha uria Ngai aririgo riakwa makinyanirie abati ukorwe na saba ni ndona araika no arona araika vasie wengi agatumana tathi murora Esau na ku aratumana ni ku araika yani ahuthia araika ona araika ta matana ruta wira araika ta matana kate niki ni ariganirwo ni una fiuria warutetwo niga na this thing washo maragio na Ngai ni aririe ona ni akwaririe ni ari tigore ciana ciaku ona gikuria na kiroto ati ciana ciaku ne gacicenjia agikwaririe nginya na kioneki ne gacenjia muturire waku agikwaririe nginya na kioneki ne gacenjia ne gakohonia ona kiroto honete ukirota nginya we America ukirota nginya we UK ukirota nginya we nyumba-ini yaku ukirota nginya ugurite ngari nginya ni urotete nginya wikite uhiki kwathiria ti ukiriganirwo ni uria Ngai aririe nikirukira kumakia gwathirete ruginya urona thaa ici ati ndokuhika gwathirete nginya kona ruote no warugirwo biu ka korogio ngitorio we Ngai aririe ai barothi yani korogio agire hinya gukira uria Ngai aririe ati Ngai ni arahotwo ni uchawi ati Ngai ni arahotwo ni uchawi tando Ngai ni aririe ri na ni urarogwo ri ati ni uraburo ni uchawi na Ngai ni aririe Ngai akiarie ndamenya kwe muchawi ugoka ai yani kakiu kia Ngai barothi gitai na hinya ati tando kwanyu ni kuri kerumi ruo ati kirumi kire ne kiragirie kiu ati uria Ngai aririe kuhinge niki tando kiugo kia Ngai na kirumire to niki kina hinya ona kirumi kire kiugo kia mundu yani ona kunjira kiugo kia mundu na kia Ngai kia mundu kina hinya thikiriria ono kono warumirwo rugoma no uria Ngai aritie no rugoma no uria Ngai aritie ri gutire kirumi gikugiria uria Ngai aritie gukinyanire gutire magongona marutirwo kwanyu mekugiria uria Ngai aritie gukinyanire rugoma no uria Ngai aritie Ngai ugire ne ndathima ndingirumika ko Ngai ugire ne urathoma na nduthomete ono ko ukinyete hamani guthoma tiga gwitigira ciugo iria ciario ni andu tiga gwitigira andu magukagirira tiga gwitigira Esau tiga gwitigira bai iria ci mbere yaku rugama no uria Ngai aritie tando ona fi uria Ngai aritie no nginya uri kinyanira tiga kumakio tiga gwikirwo guoya rugama no uria Ngai aritie rugama na kiugo kia Ngai brother rugama no uria Ngai araria o rugama na Ngai akinyanagiria na the thing barothi ni kikira tumatha ici taru tha ici akira andu mararerio tha ici he mundu rarerio auma darage na hinya to ne rigwite uria kwari gutira kinyanagira na ringi Ngai atumana muthenya umuthi nigetha kiugo giki kimwikire hinya nigetha menya wow aririkane Ngai aritie atia Ngai aritie tigore biashara yakwa ne Ngai utumanire karo Ngai akihuthagira andu kwaria taru ngetera ati Ngai uke gwaku nyumba Ngai ahuthagira andu na ringi umuthi Ngai ni urahuthira umuthi nigetha tukwaririe tukwire atiriri kiu uria tigira tiga gwitigira kiu kira kumakia gitio kumakia onoko maguru maku rirwo ni gutinio iyo ni riboti ya ndagitari Ngai ugire ni yakuhonia onoko rucio ni gugatinio thii thibitari kuna witikio kimenyaga nie ndi muhonu ndagitari akiathime ona we muhonu baruthi ni ndi na wira wa andu mabangire gutinio maguru magathi thibitari ndagitari akugaca ni turahithithie ni ndirahithetie agacenjia riboti
Nini njui andu mathiete makaruta uterus makarwo makero mena ingi ndagitari karigo iraumire ku Ngai acenjagia nginya riboti cia andu aici ni ndirona andu mararugama na uria Ngai aritie ndukarugame na uria andu marauga ndukarugame na uria arata marakwira rugama na uria Ngai aritie niguo kurahinga uria Ngai aritie gore biashara yaku niguo kurahinga uria Ngai aritie gore mutoro waku niguo kurahinga onoko maitho maku mationaga onoko uyurite mwiri waku ironda uria Ngai aritie niguo kurahinga ti uria andu maritie ni uria Ngai aritie kwina andu matiganeirio na bii wao na ici kwina andu matiganeirie uria kwaririo ona uria Ngai akwari ugitiganeria Jakubu etigiraga Esau rukiuria atumana niki na ndabatie kumakio ni Esau abatie gwitikia atiriri haya kiuria niki maborothi tuona araika ari kindu kia mbere moka niki kindu kia mbere nigetha mahingi uria Ngai ari haya takatu ni undu ngi Jakubu abatie gweka atia Jakubu rĩu we mwenye ũbatiĩ gwĩka atĩa thaa ici teke tuone thimo ithatũ mũharu ithano ndĩrenda kwaria na arĩa maiguire ũnabii wa Januari na Ngai nĩaririe na makĩrũgama na ũhoro ũcio no nĩ maratĩire April gũkinya April matĩirie ũguo tondũ meciragia marĩkia fasting ya 21 Ngai nĩahingia no tondũ ndahingirie nĩ mateanĩirie Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe atĩ Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe. Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe. Na ndukanehoke umenyo waku mwene. Ate ndukahoka ki? Umenyo waku mwene. Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe. No ndugeke atia? Ndukehoke umenyo waku mwene. Niki? Mumenyithagie mĩthiĩre yaku yothe. Na nĩarirũngaga njĩra ciaku. Bas. Koguo ri niki Jakubu bati gwika? Nikumenyithia Ngai kwehoka Jehova atige kwehoka umenyi wake tondu umenyi wake uramoni atiriri ni nguragwo ni Esau no bati hoke Jehova then amenyithie Jehova nigetha arugiririe njira ciake lazati haya tathoma chapter number 16 verse number 3 thimo 13 muharu ithatu thimo 13 muharu ithatu thimo 13 muharu ithatu rekagiririe Jehova maundu mothe mari urikaga ati rekagiriria Jehova maundu mothe mari urikaga nginya ngiaka nginya ngihika ngietha visa rekereria u Jehova maundu mothe ndikaga mamwe aca mothe imuthuri ariyo mothe endaga mundu mothe endatunyo mundu mothe endafutwa wira mothe ndimurekererie niki nayo mibango yaku ni irigacagira baba wamurekereria mundu kogo ti mamwe mothe kogo nginya mutumia ndekererie ki ciana ndekererie ki nganengera mwathani ndamurekereria nake ati arikaga ati ndamurekereria sharabaga nayo mibango yaku niri gacagira kogo mibango ya mundu igacagira warekererie ki maundu maku mothe kogo waga kumurekereria ndigacagira kogo no yage kugacira tondu Ngai ari atero murekererie nigetha kuhuranire umurekererie nigetha kiundu kiu kira kugia ri akuhotanire no we nduramurekereria na renda umurekererie nigetha maundu maku wa murekereria nigetha magacire no nduramurekereria tatiga tuone thimo 13 muharu wa mugonjo hau tukienda riria mithiire ya mundu yakenia Jehova ri ati riria mithiire ya mundu yakenia Jehova ri atumaga ona thu ciake ituranie nake na thayu rogama ri aretigira Esau ni thu yake koguo niki arabatara gwika tero methire yaku yakenia Jehova ri thuri irie thaga ti wore thaga ta mathomo basio nigetha matauko wega hau atia riria mithiire ya mundu yakenia Jehova ri atumaga ona thu ciake ituranie nake na thayu koguo nduciuragira that's it nducingataga yes mugiana thayu na thu koguo ri Jacob ndirabatara gwetigira Esau arabatara tu njira ciake cikenie Ngai kona thayu no ruri ni etigirire niki na Ngai ni aritie arona uri aririe ri ta gutakahinga arona ona fi uri waririe ri tutakahinga ni atumirwo haha araika na no ego nyitu wega muno araika wira wake niki ni gutugitira hatatiga makei tathoma Psalms 91 verse number 11 uri mariko mugite Psalms 91 verse number 11 Psalms 91 verse number 11 yugete atia nigukorwo ni agathara ikake ni undu waku makugitagire mithiire-ini yaku yothe koguo ungiona mokite ni mathitwo nigetha makugitire koguo ya mokite gwika atia ni kuria mari methe magitire u
na we mugitire ni arikane kio moka na nikio tuona moka matongana ri tutirero he handu mathie kwanja tiga uguo marona kama ikara hau tando heta atia no gado mamenyo ri aheta ta tucoke hotone ri haheta ne hindi turajiriria ndore mara turorera tando tu mai kiambiriria data tu no hotori How verse 1? Oh, verse 1. Ni verse 1. Jakubu ni athire na mbere na rugendo rwake na agitungwo ni araika Ngai. Na riria Jakubu amonire akiuga atiriri ino ni mbuto ya Ngai ni undu ucio agita handu hau Mahanaimu. Mbuto ya Ngai. Kogwa meta mbuto ya Ngai. In fact gitaurkiwite camp of God. Kana host. Kogwo ri moka hau na kurigana na ritwa riu ri ni ta makampire hau. Tando gitumi gyo tuma mokeri niki magitire u Jakubu tando hena kiugo Ngai aririe na no nginya makinyanirie kiugo kiu koguo no nginya magitire Jakubu koguo Jakubu afatie kuona araika kana Esau afatie kuona ni mugitire kana gwitigira kiria gukora afatie kuona aya baumete kuria arathiire kana gutuma kuria maumete aratuma andu na araika maumete ku yani araika na nduri na niguo twekaga ni twihokete andu muno ukira uria Ngai oigite ona ndanoria Ngai kana atumane tando Ngai arakoja ni naga Ngai ora getereru uyu uri ni gerega guku aratumana ri ni ndatheria handu hahana mutumia wa Isaac wathire gutuiria kwi Ngai ona tigeto uguo hindi Daniel ike kirimenera mirothi ri maraika okire akihuba mirothi ke so as long as erika me haha ona hagioka murothi no ukuhumbwo kanua na roka tuturia ndu wewe wona thina ri uthia gukuria kirira ko by the way itu no hau thina othe ori kiko giaku Ngai ni gite gikurugama no na ke hari nduona goria Ngai aririe utumaga andu tathi munjuririe kana he mundu menake uthia kuri uria ungihota kuhack digo uguo wona message ile ciothe ile ngena digo uguo koya WhatsApp ukaho ugega atigiria nigetha ikingira gwaku uguo ni guturwa mbara turwa mbara uguo no ndona kumenya Ngai aririe ati igore muthuri uyu koguo ona ndikiro message ya nanja Ngai ni aririe o ni aracenjia na aririe no wakwa uguo ndangio ni mundu ungi koguo batie kuroma na uria Ngai aritie yaga guka mucie Ngai aririe ati igore yake ona ko ndanoka wakwa that's it koguo he mundu kundunya urugame na uria Ngai aritie na kiu nikio Ngai yiwendaga na wana ikarika na meko ili bakti urethekagirira agutunyito matikahota ngukirania nao na thai Ngai akiaritie Ngai ni aritie na ndukariganirwo ni amokire bũrũri ni andu manyitwega muno ndukariganirwo ni amokire ni araika aria matugitagira aria matumenyagirira koguo o riria mamenyire ri yes hau no ho mwiciriria wake ungicenjia that's it na no Sam siuga atia matumenyagira njira citu ciothe koguo njira ciake ciothe riu ri imenyerirwo no na ndukariganirwo Ngai amwiririe atia akiuma tugithoma chapter number 31 verse number 3 ngukorwo ndi hamwe nawe koguo hamwe nake Ngai no riu ri Ngai ume hamwe nake ne muimvuvu Ngai amwirire wega na no wariirio Ngai amwirire wega muno ndi hamwe nawe ndiragucokia kwa Ngai akimucokia mwe ne gucokia kwa ore ndakumenyaga Esau ekuo hau ri aiko Ngai ndanagota Esau Ngai igi no Esau kiria Ngai atana gwetha tigana kio ona wacemania nakio tigana kio kana wigue ki mbere Ngai ni no ndirire thie kuo na githire kumenya kwena Esau ni amugwetire aikoda na mugwetare uramugweta wake tariu Ngai angeriuge ni uguthie Israel na ni kuguteithikira ri ukwambia kumwira ni mararua Ngai akerio kumenya ni kurarua ni akumenyaga ni kurarwo riu ni ona kireke magayana tiriri arika ni moka Ngai amwire ko ndi hamwe nawe koguo matu kumenya tiriri arika marona ni Ngai hamwe nani that's one thing then not only that he undu muramakia abati kumenya ati ngiumari ona ndaikarite muno hau thutha aroirwo kuma kwi Labani akanio ni Ngai ero ndugeke mundu ucio uru Labani athiire era Jacob ni uria ngubangite we ni Ngai wa ngania
no me tatiga tacoka tu hanini borothi kamwire tugithanite na producer riu ri Ndicigana o hare chapter number 31 o hare tuma 24 25 verse number 25 chapter number 31 verse number 25 31:25 yes na riri Jakubu ambite hema yake kuu bururi wa irima wa Gileadi riria Labani amukinyirire nake Labani na andu a nyumba yao makiamba hema ciao kuo nake Labani akiuria Jakubu atiriri ni ati o wikite ni uhenetie no gathie na iritu akwa ta komete ni how direnda okay ni uhenetie no gathie na iritu akwa ta andu matahetwo bara-ini niki giatumire ure na hitho na uheni waregire kunjira niki niguo ngumagarie na gikeno na gukuinira nyimbo na ihembe na inanda cia maheni na urika mundu no wanjitie guthukia githithi itando wake riu ritwa ni mwega muno riu ndira basi wege hau ta maigwe ona ndwarekire mumunye ciana ciakwa taigua kana njugire iritu akwa horo na no wega ndareri hatonda mundu ngekendeka hati ati ni handiko ne amumunyire kumumunye kuko ri gwa guoko ni wega andu matoko ne hau tigwa kanuma ndina hinya okay ni wikite undu wa urimu taigwa ni wikite undu wa urimu no wirie Jakubu ume Ngai na amwe atenekete undu wake tando matua mange watua andu matumenyaga matua na kirimu no ndo me Ngai uthikiririe ndina hinya wa gukugera ngero taigwa igwe na bani amwira te ndina hinya wa gwika atia gukugera ngero ndina hinya wa gukugera ngero no niki kiagiria no riri utuko wa ira Ngai wa thoguo Ngai wa thoguo aranjiria atiriri menya wire Jakubu undu uri mwega kana uri muru kogo rugama kogo ruga atiriri ni ndirakanirio ni ndirabangite guka uru ndirakanio na Jakubu ni iguguo no wakania Labani ni Ngai haya kiuria Ngai ucio wakania Labani ri ndagekanie sawa. That's a point. Na ikono akanirio Labani ri kirige kugiria Ngai ucio urakwira ucoke kwanyu na ne menya Esau eku age kumakania niki na tiwe guigo kanirio koguo ri ona tiwe kugo ri kanirio ona tiwe guo we andiko ribotero mukanie koguo ri kanirio tene that's it koguo mukanio ri no na mukanio no aroga ni akanirio ona ndokomenya kama kuma kukanadie no mukanio no aroga ni akanirio koguo oguo ri akirigwo Esau na kegukanio no aretigira Esau na bati kumwitigira na Ngai abati kumenya ni amukaniirie no ndaramenya oguo nige na thaiskire maretigira nigikanie haria Ngai akwaririo thie hori Ngai ni ngereire that's the thing uria Ngai aretie rugama naguo uria Ngai ugite ta makanira kinyaniria na ni arahingia ndwetikigwa thais tukihoya ona fiucio Ngai aretie ri no ginya kinyanirie no ginya hingi to ni kaga Mwathani twagutea ni tando wa tha ciaku ni tando wa utugi waku ni tando wa maigania maku no twendete na njira nene Mwathani na njira maigania twanariganirwo ni uria waritie igure family citu igure mawira maitu igure ciana citu tukakurugama na uria waritie Mwathani tugacuthia maundu maria turagerera tugacuthiria moritu tugacuthiria mirimu tugacuthiria wagi na Mwathani ni waritie awatwa declare in the name of Jesus Christ adoya fafa kiria waritie nikigukinyanira turi atho ciaritie turi andu muthamaki maugite turi muthamaki aratamara uga no ni uri muthamaki ugite ni twa declare uri ugite Mwathani niguo kurahinga naya ni uramahotanira naya ni uramaririkana naya ni uramatura kunene to niguo ugite Mwathani uri waritie gore kihiko gike Mwathani gitiguthoka gitingithuka uri waritie gore ciana ici muthamaki ni guthoma uri ugite muthamaki ni ahonu uri ugite muthamaki marwa mao ni maroma ni marauma ari muthamaki ugite ni marathie kunene father oguo ugite niguo kurahinga twagutea twakombaneria na twagucokeria ngatho thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen. Well, thank you so much ni ndo wa kiugo kiu kiega thengio kuri andu aria mararumirira kiugo kiu na guoka hari kaundu wanyita
na muno makeria ne joy kiuma kiuge o provoke nigetha we oratiganirwo ni onabii riu wamberia kuririkana wone githi no orathiite njira ciaku koguo na riu gutiri kindu kiruta uthiete njira against onabii ukagurarira ku njira yo yaku. It is too painful. Kana ngi maguraragira ku ndiguthigiria ngai igire guthikwa murogi kero he murogi ukite no cira honia instant ukahiuka ku orogetwo ni neighbor kwanza murogi athia yako hingithira akwa mamu anyu no kurogete ni ugurie kuma kwanyu kaje komera mamu anyu na kumuhoera u. Anyway, thank you so much. Ndeshi ni mbere ya tukiirie ni ihinda rĩega turute offering namba ya kuruta offering house screen ni yaku 0726 511 792 0726 511 792 iyo niyo namba ya kuruta offering wiraga ino ni ibada na kamwire tumirikite iga tuikira ikirika riu ringi ni turutaga offering 0726 511 792 house screen ni yaku noyo ukuhuthira. Thank you makeria Susan, thank you Washeke Eunice Masharia terori ate gaiuga mucokoro na muthiru wa kuhuraga okay sawa. Anyway. So thank you muno makiria tukoma gwikiria na tugikagiria no gaguririkania tabarire no rugamiriro ni Express Terrazzo Center. Aya wira ono gwikira terrazzo thino miakwere yothe muraka aiko ni shukuru kanitha kiganda thibitari apartment cia gukomborithia na flat roof yaraka kindu gigwitwo bungalow maisonette hau hothe uraka urafatara gwikirwo terrazzo ni andu metagwo Express Terrazzo Center makoragwo hari ya bypass eastern bypass ya Kamakis uhetoke RFH hospital na hau wahetoke RFH hospital no kuna signboard ya Express Terrazzo Center signboard dune ni ukomiona ikungatheira hau fara na riu koguo wona waranĩria nao nĩjue nĩ megũka na meke assessment ya site yaku matume mafundi makwenderie material na oho magwĩkĩre installation ya terrazzo thĩinĩ wa site yaku. Namba cia thimũ irio kũmahũrĩra 0798333000 0798333000 0798333000 kana 0798008008 ukimahũrĩra namba icio nĩ njũĩ rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitana nao na makurutĩra wĩra mũthaka. Tũkwamba gũikĩria na kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũgũcokereria. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798333000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu
Hekalu Properties Limited nitukumatheirio ringi turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza, no ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingĩurihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kwaiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Okai tuigithie Konza tutonge hamwe. Well, ni twacokereria Origi, thank you so much. Nijira ndiveritia kongenia. Ya divati ya terazo no itume mundu akure tiles. Nijira yeah. Na njira he mundu anjirie turacemani nake tauni na njane muwaine andugamiria street ni njira mini rafikia Regina na tunamjua msalimia iru ndagikinya gate turacemani nake na by the way heki ritu ndarehete haha kitu ndatumite kurege kwa deliverance na mamu wao nikaracokire cukuru actually ni Farodhi wa Zion TV ni arakarugamirire for the remaining part of next year na mwaka epatire tigarite kugo nithio tuko twigathomithia turukare twathomere KMTC ni kurikia kararikia yuko guo kau nakwa nituroereire koguo ria ndiramwira twake muci wa mutungateri ona ithuĩ Farodhi wa Zion TV ni tunyitaga itemi kau nithio turacokirie cukuru na gakarikia 2026 koguo ndiragatwarire ira NIBS na ngeithia andu acio maratwamukirie tuona ni magitwirораgira na ni maonete story yako koguo gekuria NIBS Nairobi campus ire ya town koguo ni karacokire cukuru nigetha gathie na mbere na githomo na karakinjirie ni geguthoma koguo ni wega ndimwire gutunda mwite ni tugwacokia cukuru ndu ni karacokire cukuru muthenya waira na mamu wao ni mundu umwe mukenu muno makiria na koguo ngikimwira tucangire ha maundu-ini maria mangi even as ni tu participate gutigirira ati ni twacenjia miturire ya andu aria amwe turarehe koguo thank you so much. Karibu sana Reverend Mwaura. Yes, sir. Yaidia Morali wa Farodhi TV. Mwiroli wa Farodhi TV ngore kwenye wa muthenya umuthi na ngeithi cia wendo wa Kristo amukira ngeithi citu. All right. Yeah. Alfred, karibu sana. Asante sana. Najua nilikuambia naendaga Mai Mahiu kujenga nyumba ni ya huyo mchungaji. Okay. Yes. Kwa hivyo unajua sasa nikikuitisha simiti mimi sina nina ruhusa ya kukuitisha. Ndipo na kwanza umuone. Ile flooding ulisikia Mai Mahiu. Yeye ni mmoja wao aliafektiwa na watu 4 wake wakaenda na hiyo maji including her mom, watoto 2 na mfanyikazi. Hata bibi yake alikuwa ameenda na watoto wengine bado 2. Bahati nzuri hata taona Saimu wako hapa. Saimu huyu kijana alikuwa karibu yako kwa mto. Yaani kuna watu wakubwa walikufa. Huyo kijana nimesalimia pale. Alikuwa amebebwa. Kuna watu wazima walibebwa wakakufa, lakini huyu alibebwa na hakukufa. Akapatikana wapi? Anasemaga ati alishikilia hivi sana. Okay. Lakini alijikausha na mti hivi. Alikataa na mti na nikadogo 6 years. Wow. So mali yake ikaenda yote and that's why tunamjengea na I thank God sababu tumefika mahali ingawaje tunakwama kidogo lakini bado tunasonga. So maybe just to make an update ya mahali tumefika. Mnakumbuka tukiwa Mai Mahiu last, is it Friday or Wednesday?
No, is it on, I think on Monday. Tulikuwa na tunatafuta simiti 160 on Monday. Na saa hizi naona tumebakisha 63 bags. Kwa hivyo nashukuru kila mtu aliyetoa. Simiti moja ni 800. So kama uko hapo unaweza tupea simiti. Simiti moja ni 800 na bakisha 63 bags out of the 160 zenye tayari tulikuwa tumetumia na hatukuwa tumelipa. So we may need those 63 bags at least ndio tuweze. Bag moja ni 800. So 63 bags times 800 hizo ni shilingi 50,000. So si mtu atupee simiti 5 hiyo maneno tumalize. Just kwa sababu naona hizo simiti 63 ndizo zimebakia, tumalize hiyo deni alafu ndio tuendelee na mjengo na vitu zingine. Kuna wale walikuwa wanataka kujua bei ya mlango, bei ya dirisha, na naambiwa na secretary alinitumia huku. Kwa hivyo aikona wenda kurutira dirisha iye ndamwoniria ha mbere ni ngiri 18 kugenda kurutira dirisha ni ngiri 18 ni dirisha nene muno cia sitting room na murango ni ngiri 25. Kwa hivyo kama uko hapo endelea kwenda dirisha nyingi, actually mirango yothe na dirisha ciothe roka to 20,000 no ngirigwa ni ukuhota we kuruta dirisha yaku weike ni ciringi ngiri 18 na ngirigwa ni ukudonate murango ni ngiri 25. Voci ciothe mirango na dirisha iria ciothe iko ni ngiri 220. Ndagweta ugo nigetha ungigwo ni gukua murigo wa dirisha imwe na utuhe ngiri 18, ugo ni gukua murigo wa dirisha wa murango umwe ni ngiri 25. Koguo ndo ifatara ndo iganona nigetha icio 220 ko ci sawa. No thimiti uria twina guo thiri wene ni 63 bags. No thino ngoragwo naguo riu ndiraririo na mihehu tondu kiria nyandikirwo ri nginya uria wandikire ndaramenya kiria andikite riu ajaira mihehu haria nikiumuna ngenegetha tikwenda tujaira na mihehu no ndigite uru gabriefo mbere ya nigirite haha riu okiria ndiraria ndirona ngirupe tonduriri kai unukweti tidiri no debt ari to dire 63 bag tinga kujira WhatsApp todo njandikira hari ukigirira gaka Jehova. Okay, toko ni cia kirito igi before tuigirite haha toko isi remaining bar no ndagiyitiria gaka kana ni gadiri 63 bags no ku bani cia ko hisia gura guro hendio tumo haha ndio stigarite 40 bags of cement no ni agitiria gaka nego kehoka no hau hase njoga hangi no hau hase njia haya koguo ndiramenyithio ni producer wakwa ati ni secretary ndiye kugeria producer maundu mothe ndiye kwa biligo ende sitigarite 40 bags of cement not 63 ni cianyihanyihio koguo ciatigara 63 actually cianyihio ni cianyihio koguo ciatigara thimiti 40 koguo kifona ina tukoja zimebaki simiti 40. Kwa hivyo tungeheo I just need how many people? Watu 8 wanipea kila mtu simiti 5. Hiyo maneno tumalize. Yes. Si ukue baadhi ya hao watu 8. I just need 8 people wanipea simiti 5. Yes. Hiyo maneno tumalize. Imagine. Weka namba ya Reverend hapo chini. I just need, so ikiwa unatuwatch live unaweza sema nitapeana 5. Kisema hivyo maneno inaisha. Ndio endelea hivyo. So ikiwa uko hapo tupe simiti 5 na huyu Mary alikuwa atoe simiti ni 8. Alikuwa atoe simiti 10. Producer kuma information umepokea? Haya. Kwa sababu alikuwa atoe simiti utampigia tukiendelea. Alikuwa atoe simiti ngapi? Simiti 10. Kwa hivyo so anyway atatuambia. So meanwhile tumebakisha simiti 40. I need 8 people wanipee mtu simiti 5. Lakini hata kama uko hapo unataka kuenda simiti moja siwezi nikakuzuia ama 2 ama 3. We allow you to do that. Najua tuko na hesabu ya chuma. Ikiwa ungetaka kupeana chuma za D10. Chuma za D10 ni 46,000. Chuma za D8 ni 23,000. Chuma za D12 ni 2700. Kwa hivyo najua kuna yule alisema atatupea chuma na najua nitaongea na yeye akitoka hapa, lakini aliniambia
maybe haezi peana zote, kwa hivyo wacha tu assume atapeana hizo za 46,000, si tupate about 23,000 hizi za D10. In case ungetaka kuchip in kwa D10 ama D8 ama D12 utatuambia. Kuna mbao zote zinakuja 37,000, tunazihitaji saa hizi. Mbao zote ni 37,000 za 1400 feet. We need binding wire, 2 rolls ni 13,600. We need ballast track moja 14,600. Tunataka track 3 za mchanga 39,000. Track moja ni 13,000. Sawa. We need cement 100 bags. Unajua hii cement tumekuwa tukitafuta ni ya kulipa deni. Tushaitumia tayari. Kwa hivyo ni ya kulipa deni, but hapa sasa kwa mahali tumefikisha, we need 100 bags extra so you can chip in. Plus vitu zingine tena naona nimeandikwa hapa, but I think as per now hizo vitu nimewatajia zinahitajika instant. Na mutikari yalewo tutire turari ha engineer ndina thire munena wake ma ingigya na mundu yene yakunegera ngiri kana igana kana magana meri hudharia engineer thire wake no jigwe ndi mukenu. Nasema ikiwa uko hapo ungetaka kunipatia 50k 100k 200k at least nipunguzie engineer mshahara yake, maana sijawahi mlipa kutoka bahali tulianza. Ndiye ndaigwa neti horoko. Ndiye ndamu lihona dururu. Ono rutaga. Roni dika demu shodatigite ndi na kwa 50 yake. Udiamenya so ba baisi ginyete ha. Ari horo 450k. Girima magana 50. Ko wale diamenya hari ginyete ho nao. We ko mi hauna no enda go chipin ko ndehera tufudi. Niju he mundu yigite no ari he na dia kimenya yego kire hathi kwimwe kana thiku igire, but we waigite no turihithie ona iko we hauna no wenda guturihithia ni ndakwihoya njariria kwatukira namba yako ya 0798008008 no twende muchipin hau nigatho ndocio korwo wi sawa. Koguo tukiongea na Alfred maybe inaweza pata hao watu watano watumalizie hiyo 40 bags zimebaki za cement na nitafurahia. 1 bag of cement ni 800. If I get 8 people wanipea simiti 5 nafikiri nitakuwa nimemaliza. Lakini pia uko hapo ukitaka kupeana zote sija kufungia. Ukitaka kupeana 20 sija kufungia. Namba ya Reverend ni 0724511057 0724511057. Karibu sana Alfred sasa. Thank you. Tuambie maneno ya Zion. Asante Zion. Project Zion. Aya. Praise of worship. Karibu niulize umeita hiyo place mtoto wangu. Anaitwa Zion. Na Zion. Aya. Zion. Bas. Akuje tumkatie shamba. Aje kwake. Ndio. Naipenda sana. Is it? How come we didn't tell you when we were dedicating? Hatukukuambia tukidedicate. Hatukukumbuka. Hata mkiniambia hiyo kwanza ninge approve immediately. Tungerudia lakini tutarudi basi tena. Yes. Inaitwa Zion Gardens Konza. Yes. Yeah. Is it ni Zion City? Zion City Konza. Hiyo kwanza It is a city within a city. Yeah. Kiita Zion. Hii imeisha. Maybe Alfred, unaweza tuelezea kuhusu hii project kidogo. Yes. Watu wajue hii project iko wapi, ni project ya aina gani? Yeah. Unajua labda watu wanafikiria ati iko mbali na city, na Konza City. Yes. Unajua ni vizuri pia wapate hizo nini? Yeah. Yes. So Zion ni a new project. Tumekuwa off for some time. But coming back tukasema because most of our customers wamekuwa wakituuliza, unajua kuna watu wengine wanasema hii price imekuwa juu ya hapa pale mnauza na tunaona tuwezi afford, is there anything for us hata kama ni nyuma kidogo? And we said yes, let's get something for them. Ndio kila mtu kakuja on board, but it's just 3 kilometers from the main highway. Main highway hiyo ni Mombasa Road. Kutoka Mombasa Road all the way to Nairobi na Mombasa. So from there kutoka Konza back hapo it's about 4.5 kilometers. But from the highway ni 3 kilometers. Okay. Yes. Wow, 3 kilometers from the highway. From the highway. Na ni vizuri pia tuseme I think kama ulipitwa tukiuza tumekuwa tukiuza ma 1.4 1.3 yani tumerudi nyuma tu kidogo na bei pia ikashuka. Ili wala watu tuliacha wamekwama tuwachukue tupande na wao. Because that place very soon watu hawata manage kuweza kununua Konza. That place will be very expensive. Unajua one thing watu wanashinanga wanauliza how do I invest? How do I do?
an investment. Because an investment is not something that you're going to draw that money tomorrow. Ni pali unaekeza, baadaye itakuwa ni pali unaweza redeem that amount. Now, the only place that uko na sure bet that your money will, of course, itaweka value ni shamba. Anywhere utamnunua shamba. Rev, najua tumesoma hii Biblia na shamba lilianza kuuzwa zamani. But one thing is there's no more production. No more production of land. So kumaanisha right now ukinunua and the current trend ya population, the growth, where you're buying anywhere, growth is coming to where you are. Just buy, do some small development, plant trees, build a nice house, development is coming. Yes. So unaona wakati nani Alfred ameenda pale US, amerudi mara kadhaa, kuna one of the visit alikuwa ameenda kukutana na investors. Na nafikiri after kusikiza investors akakuja sasa akatafuta kitu hapo nyumba kidogo mahali tulikuwa tunauza. Nyumba tu kidogo because we are talking of 500 meters from old Mombasa Road. And 3 kilometers from the current Mombasa Road. So kwa hivyo alikuja tu hapo nyumba kidogo kwa sababu wale investors walimwambia sasa si tutafutie kitu si expensive sana na iko tu hapo. Na yeye ni mjanja, unajua sasa pale ni home. Kwa hivyo yeye akona map ako nayo. Kwa hivyo anaekelea map hivi anaangalia ni wapi. Sasa ameenda akatafuta kitu ya 690. Akaekelea kwa meza. Unajua mimi nilikuwa kuna niliandroid. That is it. So niliona kutoka kwa barabara mpaka hapo. Si mbali actually. That is it. Kwa ameekelea kitu ya 690. Tena nikamuuliza bwana kwani unataka kupeana kila kitu? Alafu deposit anaweka 100. Yes. Imagine 100k deposit. The rest unalipa na 6 months. Kwa hivyo 619 to a cash, 715 to installment, a deposit of 100k hizo zingine ulipe na 6 months. Wewe uko kwanza na sisi. Kwa hivyo hata mimi kijigamba mimi ni wa 1.2. Ni uko tu hapo nyuma, uko mbali sana, uko tu hapo nyuma. Anyway, so we actually the same village. Yes. Unajua hata Runda mwenye yako hapa Thika Road, hapo Muthaiga na mwenye yako hapo nani bado wako Runda. Unajua kuna Runda Evergreen na kuna Runda Water. Is it? Unaona? Na kuna Runda Mimosa. Na zote unajua Evergreen ya Runda. Hakutuambia ni Runda gani. Shikes aongea hapa asema ni Runda gani. So Runda hapa na hapa so but new wote mko Runda. Na hata mwenye yako mahali Runda imeshikana na Muthaiga ako Runda bado. Unaona? Na bei tofauti. Yes. So hata nyinyi mnajua hapo in the same village. Wow. Kwa hivyo kama hapo kuna hiyo Runda bado mko Runda hata nyinyi. That is it. So vizuri niwaambie it is not a big project. Kwa hivyo ikiwa una nafasi ya kuchukua kitu hapa, wewe chukua. Because when we finish this project, mahali tunaingia tunapanda. So hebu chukua namba saa hizi ukuje inbox tumalizane hiyo maneno, utumiwe map na tayari watu wameanza kuwekelea. So I know within short period of time tutakuwa tumetoka hapa. Zion, umesema Zion is a place? Zion is a place of worship. Okay. An encounter with God. Yes. Ni rahisi hivi. Yeah. Very good. So 0798008008 0798008008 na producer tutuwekea hapa namba kwa screen 0798008008 ama ya Alfred 0706002338. Hizo namba zote mbili unaweza tumia kuitisha map saa hizi. Imagine with a deposit of 100. Unaingia kwanza 100k unaingia kwanza. So hii itakuwa nzuri. Haya, tumedia na mbele duta mamake Yano Silver. Mimi nimenunua moja. Amejitolea kununua simiti moja. Thank you so much. Nimeona mtu amenitumia 10,000 na kulingana na jina yake Joyce Gobe. Hiyo ni ya simiti. I have no doubt. Hiyo ni ya simiti. Nimwambia amepotea sana. Anakuonesha amerudi. Sidio, you sent my share please to you for Robi through the seed. I tap the anointing of finishing my house in Jesus name. Amen. Thank you so much, Jesus. Na kwa hiyo unabii ya kumaliza lazima itatimie. Hiyo unabii ya kumaliza lazima itimie. So thank you so. Unajua alirudi leo. Kwa hivyo amerudi kama ametoa. Asante sana. So I have received your 10,000. Hizo ni simiti ngapi?
Is it 8? Tuone ni ngapi. No, 10,000 divided by 800. Hizo ni simiti 12.5. Kwa hivyo tumebakisha simiti 28. Acha tuziite 28. Yeah. Tumebakisha 28 bags of cement. Nani mhuyo mwingine atatoa simiti? Sasa yeye baada kununua 5 amenunua 12. Sababu kila na kuna ile moja pia tumekuwa na Iano Silva. Sijui kama ametuma bado. Na mwenye Ametuma ngapi? From Jacqueline Githome 800. Nafikiri ndiye huyo. Na Felista Gitau 800. 800 wamenunua simiti mbili. Kwa hiyo tumebakisha simiti 26 bags of cement. Na unajua kiongozi hapa hajatoa sauti. Lazima nitujenge. Huyo akitoa sasa studio inaporomoka. Sijui hata nilikuwa nataka Regina David. Amesema Alfred anataka aje. Achukue plot hiyo pesa yake nusu tuweke kwa huyu. Haya, ngoja. Sijasikia hiyo. Mimi sasa nimelipa engineer. Regina David. Amesema Alfred anatoa nini? Ndio tu chukua plot. Nusu tupatie mzee. Ingine tutengeneze title. Why not? Kwa hivyo mtu mmoja akidudua amesemaje? Unasema Regina au mtu Regina peke yake au Regina David amesema Alfred anatupea nini? Umeona? Nilimwambia Regina David, "Ila pesa. Nusu tupee mzee au story nyingine." Sasa ni Regina ama ni mtu yote? Mwenye anachukua plot lesa hii. Before to the show. Oh yes. Sasa so wacha mtu ni kama anatembea hapo vizuri kwa sababu mtu ameanza kutembea na Grace imeanza kumwagukia. Mtu nimesema anazishianga hapa. Ati ikinunuliwa napeana nini? Sasa ati ikinunuliwa tunajengea mzee nusu half. Ile nyingine na produce title naenda kwa mwingine. Nusu tunakuja kwa mtu mmoja achukue. Sasa ikifika hapo utaona tu. Sasa mnataka aje jamani? Hii inasukuma sana. Unajua it's very sad. Unajua kulingana na wadi ya leo. Yeah, It could be. Yes. Unajua kuna mtu labda hajakuwa ametoa kitu na alikuwa pia anataka ploti. Sasa imagine ukinunua ploti umenunua na bado umesaidia kujenga. Yes. Imagine by the way. Yeah. Na sio kujenga serious. Kwani mnataka Joyce Ngoge yarudi? Atarudi hapa. Wakiwa na wewe adwaka mtu kibora burafu yeye hata utaona waboyo na hapo unaona kwa hapa. Mwanzo karibu niweze kufanya hesabu. Hiyo hata si asibiti. Hiyo ni afuzi. Hiyo engineer. Sio hivyo. Inamaliza hii hata iko hapa naona umeandika. Inamaliza hii ya engineer kwata na inamaliza hii. Inamaliza hii umeandika. Regina si sacrifice bwana. Fanya campaign. Regina fanya campaign. Fanya campaign. Joyce Ngoge unasikia kama utarudi? Imagine uko kwanza, yani ushaingia tu kwanza na bado umesaidia kujenga. Imagine. Si mtu mmoja tu just one person. Na details zote tushakupea. Just one person. Hiyo lazima iende. Sikuwa na expect hivyo. Hata mimi sikuwa na expect hiyo. Hiyo expect vitu mingi lakini hiyo sikuwa na tarajia. One of the things that we pray for when we wake up every day. Ni 3 basic needs. Food, shelter, clothing. That's true. Hizi zingine zote ni materials. Yeah. Bora tu kuna chakula na nguo. Na bado unaweza lala. Uo uko sorted. Yeah. Now you can wake up. You can do your thing. Sasa si huyo mtu akuje inbox yangu saa hizi aniambie. Atakuja. Hiyo lazima atakuja. Kuja inbox yangu. Imagine ukinunua hiyo ploti, nusu tumepoa kwa mjengo. Sasa jamani, mnataka kazi yangu ikuwe ngumu si? Imagine itabasaidia karatasi ya kudi. Hii karatasi hata mnairarua tu tukimaliza siku. Ati Regina ameweza kuitana ati Queen Esther where are you? I just need that one person. Aniambie sababu nitachukua hiyo plot ndio Reverend asaidike. Ako wapi huyo mtu mmoja? Akuje kwa namba yangu saa hizi 0798008008. Alfred amesema plot moja ikienda saa hizi nusu inaingia kwa site.
ya Reverend Mwaura ndio tujenge. So ikiwa uko hapo tafadhali fanya hivyo. Ndio hiyo ni kali nayo. Na sasa nauliza sasa. Show ikiisha sasa hiyo nini? Ikuwa huyo mtu ati alikuwa aone hii show. Unajua sasa kuna watu ambao watakuja kuona hii show after this. Naona kwamba tunasema hivi. Unajua sasa atazamua. Sasa wewe tupatie duration drive. Wewe tupe duration. Kwa sababu mimi naona sasa kwa sababu kuna mtu ambaye atakuja kuwatch hii show. Na akija kuwatch hii show hapa ataona kwamba tunasema kwamba ile beta atanunua sasa hii inaenda hapa. Afikiria show iko live. Ukimaliza hii live itokangi. So mtu anakuja anawacha anaona ni kama tuko live mpaka anakupigia kwa sababu ni nini? Unamwambia show iliisha. So naona hii ya nini? Hii imetolewa hii. Imetolewa hii. Hii inafaa ku extended hii. Kwa hivyo tuipe mpaka kesho kwa sababu kesho si bado kesho tunaenda kwa site. Yes. Kwa site. By tomorrow. Tuipe by kesho saa ngapi? Saa 6 usiku. Yes. Yeah, by kesho saa 6 usiku. Hiyo sana mzuri. Hiyo ni mzuri sasa. Kwa sababu najua kwamba kuna watu wengi sana hata tusikia kwamba wanunua kama 10. Kwa sababu ukitaka tu kusaidia. Na tunasaidia Reverend mpaka sasa nice idea. That's not just love that. Wow. Wow. Hiyo sasa baraka zishuke, neema ikutu sasa toshe. Kubebe. Hata si unatangaza sio hivyo, ununue hata mingi. Because of that heart. That's good. Yes. Wow. Hey, thank you so much Alfred. So, hiyo plot mnunue faster. Haraka. Namba ni 0798008008. Na nimewaambia wale waliingia kwanza tukiingia mara ya kwanza. Wale waliingia kwa squad ya pili, squad ya tatu ya kina Pinnacle na Sinai. Watu wa kina Rayo, hata hawa wanakuja hawa wa Zion. Wako tu hapa nyuma kidogo. Yes. Yaani just a small difference. Wako tu hapo nyuma. Na bei ni 690. What are you waiting for? Uingie kwanza. So faster ikiwa unataka nafasi hapo. Na hata wewe mwenye labda ulikuwa unasema nataka kuchukua muda sijui wewe unangojea mwisho wa mwezi. Imagine a deposit of 100k. Umeanza safari ya kuingia kwanza. Just 100k, that's a deposit. So Regina David fanya mpango, fanya haraka. Najua unapenda kusaidia, so ukisikia kitu ati unanunua isaidie. I know that one you can just play around. Hata Joyce Gogo unajua tutaongea na wewe nikitoka hapa. Unajua pia wewe unapenda neema sana. So Mary is one of our investors. Pia anakujanga hapa, ametupatia 8,000. Wow. Hizo ni simiti 10. Yes, kwa hivyo zimebaki simiti 16. Wow. Tumebaki. Unaona sasa neema umekuja na ni neema. Imeenda haraka sana. Kwa hivyo tumebakisha 16 bags. Ni mimi imetuma hiyo Mona Jackie Duncan. Hiyo ya nini? Nilikuwa na Jacqueline. Acha nikwambie sasa. Hiyo Jacqueline. Heo Google ile Jacqueline. Jacqueline. Okay, thank you so much Jacqueline. 800. Tuliona ilifika. Asante sana, ubarikiwe. Kwa hivyo tumebakisha 16 bags of cement. Sasa hiyo plot ikinunuliwa, hii karatasi yote unararua. Tunaanza nini nyingine huko juu. So Alfred, thanks for my clean process. I have my titles. Let me see if I can add one. Boy, si uongeze haraka jamani. Ati anasema? Anajua anamshukuru juu ya title. Anasema let me see if I can add one. Fanya haraka tu sahihi. Hadi sahihi. Na watu watembee na hii neema imeshuka leo. Watu watembee na hiyo neema. No heane rori ya thimiti kana rori ya muthanga. Utoimo heane. Ndio wewe ya ashuka. Unajua siku hizi tunaongea Kikuyu ndio. Alfred, by the time tunamaliza hizi project zake atakuwa ashajua Kikuyu. Hata sasa imefika mbali. Na unajua the funny thing ni wakati ameenda US, wao nafikiri customer wengi ni wa Kikuyu. So wao wanaenda wafikiria Kikuyu na wanaendelea na yeye anajifanya ati anasikia. So by the time wale receive Kikuyu. So thank you so much. Kutoka Hamili. Charles Tonga anataka kuview. Yes, you can come and view. Charles, by the way, yes. Ni vizuri tuseme hapa.
Kama unataka kwenda kuona hii shamba every Saturday. Yes. Alfred, actually sionangi hata ni kama ni every Saturday. Alfred ukimpigia any time. Mnaenda uko wapi? Tunapangana. Wanapangananga haraka. Hata Tuesday anaweza kupeleka. Hata Thursday anaweza kupeleka. Yeye ananiambia ni passion. Yeah. I agree. Hii barabara ameizoea. Tunaenda tunarudi. Unajua, I mean 45 minutes drive kwa nini tusije kungangana tunaenda tena anakurudia nyama minutes drive. Na kama hata ununui tunakula nyama na lunch na unarudi nyumbani uko sawa. Nyama kama ile tulikula. Hata kama unarudi mimi. Hiyo place. Hiyo place ya nyama. Hiyo narudi hapo kula nyama. Gladys chukua hiyo plot ndio tufanye hiyo maneno haraka haraka hapo. Gladys fanya mpango. Chukua hiyo nini tupate hapo kwa nafasi. At least tuweze nini. So Alfred amesema mwenye atanunua plot between mtu mmoja anunue plot between saa hizi na kesho jioni, ndio hiyo plot atatupea the half of the amount isimamie kuendelea na mjengo ya nani ya Reverend Mwaura. Na Mr. Maina afikiwe. Hebu rudia hiyo point. Ndio anafuatilia mahali. Unajua kuna watu wa kumfikishia ndio na moyo. Mr. Maina afikiwe na hiyo ujumbe. Hiyo imefikia kabisa. Unajua tunapenda kuingilia Mr. Maina sana, so tunapenda kitu ina challenge. Kama hiyo ita challenge. Akiona challenge. Unajua alianza na hii mjengo na simiti 200. Alipeana simiti 200 leo mzima. Lakini bado hiyo itamchallenge. Hiyo. Unajua hatupatagi mtu wa kumchallenge. Hiyo ndio shida yetu. Unajua either way, hii plot itanunuliwa. Labda lazima itanunuliwa. Lazima. Haya, so ikiwa unataka plot kwanza 690. There are people who wenye walikuwa wametususia wanasema hivi rudi sasa hii milioni 1.3 sasa sikia. This is the only chance you have. We may not be having such a price anytime soon. Kwa hivyo hii ndio nafasi umepewa. Tomorrow, kesho tunaenda kwa site, kwa hivyo tukutane huko kesho. But believe you me, hii nafasi ukipoteza hii nafasi ya 690, next tutasikia tumeruka tunaenda 1.8 ama 1.6. So it is your high time to make sure that umeingia kwa hii project inaitwa Zion. Kuja tu inbox uniambie Faruthi nitumie map ya Zion. Hii 690 isikupite na deposit ni 100k. 690 ni cash, 750 ni installment. Deposit 100. Imagine a deposit of 100k, unaanza safari ya kununua kwanza. Na unajua niliambia watu hizi ni safari za imani. Wale watu wamenunua hizi project zetu na Alfred ni safari ya imani. Amen. Na unajua the bitter thing ni watu wamekuwa bado wakifuata venye Konza City mambo inaendelea huko. Hii barabara tunasema hii Ruto alienda US kuchukua pesa ya kuijenga. Expressway from bahali hii nyingine imefika kwenda mpaka Mombasa. Wakati itaisha, things will change. Hii project iko 500 meters from Old Mombasa Road. Hii barabara ya main ikianza kujengwa, wataanza na Old Mombasa Road ndio waweze kutoa gari upande wa mbele, wazirudishe nyuma ndio waweze kutengeneza. My friend, this place will become even more prime than it is right now. So, take that chance. Pata hata kama ni plot moja ama hata ni mbili. I have seen people buying 8 plots at the same time pale kwanza tukiuza. So, you have a chance to do so kwa haraka iwezekanavyo. Vero, how much is a bag of cement? A bag of cement is 800. Kwa hivyo ni 800. Unaweza jitu. Tumebakisha 16 bags. I still need 16 bags people ndio tutoke online. 16 bags zikipatikana sisi tunamaliza hiyo maneno. Na unajua hizo si pesa mingi, hazijafika 13,000. That is it. Imagine. Kama Alfred amemaliza hii karatasi yote. Yaani hapa juu yote amechukua. Na sasa unajua bado hapo nitapata pesa ya fundi. Unajua engineer, unajua tukiingia show alikuwa hapa. Nimwambia tuelane, kumbe alifikiria ati ni pesa anakujia. Yaani wewe Mungu tu amekutuma. Baadaye nilimuona. Yaani Mungu amekutuma. Nimwambia kama tuelane akafikiria ni pesa namuitia. Unajua uko na pesa ya engineer aone simu yako, anaona ni pesa unamuitia. So simunipa hizo 16 bags mimi nimalize hiyo maneno. You can decide to give us 10, 5,
Imagine nataka tu watu watatu watupee 555 bags tumalize hiyo maneno. So kama uko hapo unaweza tupea hizo 5 bags ni for, is it 4,000? I think it's around 4,000. Kwa hivyo ikiwa unaweza tupea hizo tunamaliza hiyo story na maneno inaishi. So Alfred, tutakupeleka hiyo shamba. Make sure Yes. Si ulienda? Reverend alikuwa huko. Unaona shamba la mawe na kulikuwa kunaishi watu. Sijui kama producer uko na hiyo picha. Saa hizi ni shamba la mawe. Wanaona hajafika huko? Nani? Wanaona hajafika. Bado hajafika. Yaani anatoa na imani hata hajaona mahali maji ilifanya lakini bado ametoa. So Vero amesema atanunua 2 bags. Kwa hivyo tumebakisha 14 bags. Thank you so much Vero. Nina anasema ametuma. Angalia. Na unajua Nina, yani hii safari Nina kazi yake anatumaga tu. Anatuma tu. Nina aliyetuanzisha sijui na 10,000 akatuma nyingine akatuma. Penina ametuma 8,000. 8,000. Yeah. Yani huyu Penina huyu. Zile baraka zitakufuata wewe. Sababu Penina hajawahi, mimi naona kila mahali tukisema tutume anatuma. Na unajua tulianza na yeye safari wakati wakina kwa Hiram. Yeah. Until today bado anatuma. So 8,000 those are 10 bags. Kwa hivyo tulikuwa na 14 you minus 8. That's 6 ama ni 7? 6. Lucelyn Wanjohi 5,000. Okay. Wow. So hata ni kama basi ni kama because my bag 16 ukanunua 10 na Vero akasema ananunua 2. Hizo ni 12. Uitana amenunua. So 5,000 divided by 800. Kwa hivyo zimefika. Zimefika. Na unajua hata huyo ameitwa Rosalie. Sipendi kuwataja majina mawili, hapendi kutaja majina mawili. Huyo na yeye kwa hii safari yote. Hata wakati tulikuwa tumeketi pale ile Friday nyingine bado alituma. Huyo Rosalie. He's our good friend. Na siku moja nitataka mjuane Reverend. Nataka mjuane na Rosalie. Okay. She's our good friend. Hata sijui zile mashamba tunauza, si wewe unamjua? Ananunua, anatusaidia kila mahali tunaenda. Yani kuna watu tu, you don't give because you have, but you are a giver. Unajua givers. And givers never lack. Na giving tulisema ni grace. By the way, grace. And givers never lack. And the funny thing na givers, yeye hujua lazima apeane. Yani kwa pesa yake, hata yule mtu ukimlipa kama ulikuwa na pesa yake, kuna pesa fulani yeye anaonaga na macho yake kiwango fulani ni ya kupeana. Anajuanga tu hivyo. So wale watu wako hivyo, may God bless you so much. Na msiwahi kosa sababu ya hii kazi. Imagine Alfred kujitolea hiyo nusu. Si unajua ni party ya faida amesema acha tu. Imagine it's a sacrifice. So hata wewe uko hapo, kachuma kamoja. Sema tu, Furudhi nimetuma hiyo chuma moja. Unaona hiyo mjengo tu ikiwa na chuma. Ikiwa devil worshippers, they make sure ati mijengo mingi ikijengwa ati wameweka hata kachuma tu ndio watumianga hako kachuma kuingia. Unakumbuka yule ambaye tukijenga alikuwa amesema kwamba anataka tume 200,000. Tununue chuma atuwe pattern paso ya kanisa. Imagine wana access. Ndio waweza kuaccess kanisa, lazima watoe. Ndio kitu ikijenga tu, hiyo ndio kitu watakuwa wanatumia kuingia. Na wewe tu baraka tu. Unatoa tu kachuma kamoja kanajenga nyumba ya Mungu, baraka hako kachuma ujuanga kako hapo. So hata Eunice amesema atanunua, ataongezea 1 bag. Thank you so much Eunice. Na kwa sababu simiti hazijamaliza kutolewa, you can still give. Sababu unaona hizo tulikuwa tunalipa deni. Tulikuwa tunalipa deni by the way ya simiti za deni. Simiti za deni ndio zimeisha. We still have 100 other bags. Sasa za process yenye tumefika za kuendelea. So let's continue giving. Nataka niwatajie zile vitu mnaweza give. Ndio wewe ukienda ujisikie unaweza peana, you will tell me. Hata unaweza kuja tu inbox yangu. Kuna watu hawapendi kutajwa, you just tell me on my inbox. We have hizo 100 bags za cement sasa zenye tunafaa kununua. Hizo zingine zilikuwa za kulipa deni. We have 3 trucks of sand. 1 truck goes for 13,000. We have ballast. 1 truck is 14,600. Hiyo tunahitaji moja. Binding wire zinakuja 13,600. Mbao za Mukima 6x1 1400 feet 37,800. Tuko na misumari 3 inches 5,000, 2 inches 1,200. Chuma za D12 2,700.
za D10 46,000, za D8 23,400. And then tuko na milango yote na dirisha inakuja 220,000. However, ukitaka kununua mlango moja ni 25,000, ukitaka kununua dirisha moja ni 18,000, but dirisha na milango zote ni 220,000. Ikiwa ungetaka kuchip in either of hizo vitu nimetaja, hata mabati, kwa sababu we are now heading there, unaweza jitolea na Mungu atakubariki. Wow, so we'll send Reverend Mwawana 5K tomorrow. Thank you so much. Sinana. Yeah. Mungu akubariki sana. Sasa ninasikia, unajua hiyo plot nani Alfred amepeana, anatupea nusu ya hiyo pesa mtu akinunua. Na unaona na jina David anakuambia utafuta mtu mmoja side hiyo. So si tufanye hivyo. But I know this, Rosaline. Si unajua Grace ya kupeana iko ndani yako. Si Rosaline. Hiyo maneno ni maneno najua unapanga usiku leo tu usiku na asubuhi unalipea call. Because you know I always tell them every grace, kuna mtu akona grace ya kitu fulani, mimi yake naijua. Na si struggle kuijua. Yeye huwa hastruggle kupeana na huwa hastruggle kununua. Wow. Umeona? Hujashika hiyo. Hiyo hujashika ndio hapo. Hujashika hiyo. Huwa hastruggle kupeana na huwa hastruggle kununua. Wow. Not those 2 points. Hastruggle kupeana na hastruggle kununua. I want to teach you that formula. Be a giver because you won't struggle to so many things. Utakuwa tu wewe unaenda tu. Utakuwa na flow. Don't struggle to give because you won't struggle to buy. Now I be a too kasiri because I think I have come across a lot of people akina Penina, akina Queen Esther, have come across akina Regina, akina Freshia and so forth and so forth. Watu wengi wako hapa. They know that secret. They don't struggle to give and then they don't struggle to buy. So najua huyu atapatikana hata before kesho saa 6 ya usiku. Hiyo lazima. So please think about it as we wind up. Alfred, sijui kama kuna kitu labda ungeongezea kabla tumalize. Mimi nashukuru tu and pole sana. Asante for all that. Unajua hata ndio tuna launch tu. Yeah. So si ati tunasema ati we are launching but we want to bless you too. Yeah. You at least pia uko na kwako. Ni grace nzuri ya kuanza. Kwanza hiyo tunaanza tu. Bayu nyumba utajenga. But thank you so much. Leo it's a very special day for my daughter. It's her birthday. Pia pengine ni gift kwako. Wow. So Rebecca. Na hii revelation anatoa wapi huyo? Yeah. Lakini nikiambia kitu moja, Reverend. Unajua most of the time huyu kusumbua na maswali haikuangi yangu yake. So you can tell, you can relate. Yes. Relationship between wenye anafanya na zero because every time tumeonana na yeye na bibi yake tunaanza tu kudiscuss mambo ya Bible. Niliona si tunaenda kwa hoteli tunakula na Bible imeingia. Tunakula Bible. Alafu yeye akiwa na swali lazima mjibu. Yes. Sababu anatakanga iva mpaka ile verse aliitafuta. Unaona ile verse ilikuwa tunadiscuss aliitafuta. By the time tunafika hapo Kitegela alikuwa nayo. Unajua tukitoka hapa atakuwa. Na sasa zingine ni vizuri kukuwa na marafiki pia wanakuprovoke mambo ya Mungu. Ili you know those discussions zinakuwa zinasaidia kuweza kujua ukweli because when I call you na utupee jibu sasa tunabaki sasa tumejua chenye tulikuwa tuna discuss. So anytime ukiona simu yangu usikia swali ujue tuko mahali na hapo. Wow. Lazima kuna kitu tuna discuss. So thank you so much. Sijui kama Reverend labda kuna kitu ungetaka kuongeza? Ningependa kushukuru watazamaji wetu. Sasa ngenda kumushokeria ngatho ntondu uria mukoretwo mwina ithu thabarĩ-inĩ ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa twagire na mkasa mũgĩtũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra twaigua kumwĩra Ngai amũrathime nĩ tondũ for sure nĩ wĩra mũnene mũrutĩte. My brother, Mungu akubariki sana. Amen. Kwa sababu kwa kweli imekuwa safari na kama vile balozi alisema ya kwamba serikali inaweza fika mahali tuachilie. Right now hawa wako karibu kufanya mgomo. In fact, tukiwa huko last Monday palikuwa kuna pango wa mgomo. Kaido mwele ado ito.
tiga murarugamire na ndungata ĩno Pio. ĩngĩatũra ũguo ĩtarĩ kũndũ ĩraikara tondũ ndĩreciria thirikari ĩno ndũci nĩ yariganĩirwo by the way. Ona lama nĩ iro mĩeri 3 nĩkũiga twamarĩngatwo nyũmba ciene. Ndakwĩra tiga tũroire ihinda rĩa gwakĩra mũtungata na haha irathimo nyingĩ mũkuona by the way. Pio. Andũ acio nĩ ngire magĩbanga mũgomo. Thirikari nĩ yarigana no kurira rĩngĩ ririkane. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ona kũrĩa marĩga atĩ no matware andũ nĩ kũndũ kũretwo Kidong. Kidong nĩ kũndũ kwĩ nyamũ. Nĩ kũndũ gwĩ thĩinĩ mũno makĩria. Na mũmbunge ndĩgure nĩ atangathire ũguo ta kwenda kabununu kau Kidong. Kũu nĩ kũndũ kũraihu mũno kuma maĩ mahiũ taũni. So Ngai amũrathime mũno watazamaji wetu nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gũtũnyitĩra mũtungatĩri na Ngai akũrathime mũno. Nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio baruthi Ngai amũrathime inyuothe ona mũrorere Ngai akũrathime. Tũtigae gũ struggle tukiheana Ngai ahingũre mĩrango. Ngai amũrathime. Thank you so much. Wow, thank you David. Tufungie tafadhali. Twagutia Mwathani kwa maana umetupea wakati wa maajabu sana, umetunenia kwa njia kubwa sana. Unazidi kubariki hawa watu wamejitolea kwa mjengo wa mtumishi wako. Asante Baba, hata kwa sababu ya Alfred amekuwa baraka kwa watu wengi. Hata Baba vile umemwonekania, hata Baba kwa kampuni yake vile unazidi kuipanua, vile Baba watapata kibali. Jehova unaleta mpaka Jehova customers from all over for your glory. Asante kwa Farudi kwa kile amekuwa hata ya baraka. Hata watu Jehova zidi kuonekania. Asante kwa kile unatenda, kile Baba unafanya. Tunajiachilia kwako. Neema yako ionekane, nguvu zako zionekane. Hawa watu hawataikosa kwa maana majitolea kwa ajili ya kazi yako. Katika jina la Yesu Kristo na maana atakuamini. Amen. So thank you so much mureli wa Farudi Wathayo TV. Ngawito murathime ni ndo wa weruteri wa nyumo nene na mutikana korwo ni kiundu ta kiu giakoria mutungateri Ngai aturia muhithite na mweheranagia na iundu ta icio na kungikagia kaundu agatuma ubatare andu Ngai akarugama ithenya-ini arehe andu specific aria mari akuhuthia kaundu kau nigetha gathire. Nderire andu ati ni kuri andu specific niguo ndaigire mande Ngai amurite aria megwaka mucio cio nona ni wamejitokeza koguo Ngai ni abangite ni amegwaka mucio cio nginya urikirire na niguo cio uko muthaka muno makiria ni juno uko na challenges nyingi but umane ati andu aria Ngai igite nio mekurikia makosa nio mekurikia. So God bless you so much, mugie na mahinda mega na muthie na mbere na gutwirorera heta barira ngurehe actually ona ni ithatu andu aria menda kuruta testimony ta icio tukuga ha na reverend na matienda kwanirira haria mbere no matingigua mena thina wa kuiguika na thauti. Riu twina studio turahariria mukira uyu ungi mutarona thutha wa kamera iria riu tukuhea mweke karia na thauti hena maiki ya haria na thimu twikuhuragira thimu we ukeiturura ukoiga uria Ngai agwikire kuria umite na ki kugu kuria andu aria maigua mena uritu wa kuonekana twina kihonia kianyu riu no thauti iri igwikanaga mukahota kuumereria andu maragerea maundu maria mwanagerera mukoimira na mukahotana. So God bless you so much, mugie na mahinda mega, bye bye. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 3,390 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Faruthi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba
matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya Kwale Dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa site ya Maĩ Mahiũ. Ndoka gũgũtake through makinya marĩa tũhotete gũkinya as per now. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũhotete gwĩka gũkũ Maĩ Mahiũ, no nĩ ndĩronire arĩ wega nyambe gũtake through nĩgetha wone harĩa tũkinyĩte, kũigua he kĩndũ ũngĩenda kuongerera kana he kĩndũ ũngĩenda gũ-participate, he kĩndũ ũngĩigua nĩ ũkwĩrutĩra. Ta mũndũ ũyũ ndakora erutĩire kũheana kagoto gaka gaitirwo ndikanĩire kana nĩ ũmũthĩ, gatagatĩ ka indo nyingĩ iria andũ merutĩire gũkũ. Rĩa gũtake through na ihenya mũno makĩria nĩgetha wone nyũmba ĩrĩa tũraka. Nĩ nyũmba ya bedroom 4 na ina sitting room, na one of the bedroom nĩ master bedroom. Of course hena nyũmba ya mũirĩtu, hena nyũmba ya kamwana, na nyũmba koguo hena master bedroom, then nyũmba ya mũirĩtu, ya mwanake na nyũmba ĩngĩ ya mũgeni ũngĩcera, tondũ nyũmba nĩ kĩendaga gwĩthondekwo kĩndũ ta kĩu ũguo. So ũka na niĩ nĩgetha ngũtware kahora, nĩgetha nyũmba ĩno ĩraingĩrĩrwo haha ũguo. Of course nĩ gũkorwo na mũrango wĩ haha ũguo ndaingĩrĩra, then mũrango ũngĩ gũkorwo haha ũguo. Haha nĩ rĩingĩrĩro. Maita maingĩ nyũmba iria tũraka thikũ ici nĩ ithondekagwo karĩingĩrĩro, na hakorwo na mũrango main, na of course na mũrango ũngĩ haha. Ndĩreciria mũrango ũyũ main, hau hekagĩrwo grill, na haha hagekĩrwo mũrango main. Maita maingĩ nyonaga hau hagekĩrwo grill, rĩu gagĩcoka wakĩingĩra, wona waingĩra, ĩno nĩ sitting room, na nĩ sitting room spacious, tondũ kĩririkane kwa mũhunjia, na hau thutha hena ndirica ĩmwe. Haha naho rĩu nĩho hara separate sitting room na kĩndũ gĩgwĩtwo dining. So ĩno nĩ dining, na nĩ dining bado well spacious, and of course hena riko na thito. Na waingĩra mwena ũyũ nĩ ũgũkora hena bedroom ya mbere. This is the first bedroom. Ndĩreciria ĩno nĩ ya kijana, nĩ haha ũguo, na bedroom ĩno ĩna kĩndũ tũgwĩta kĩoro, na mũno mũno kĩoro gĩkĩ is almost common. Nĩ common toilet kĩrĩa gĩkoragwo sitting room-inĩ, no gĩgũkorwo gĩgĩcĩo na ũrĩa ũrahũthĩra bedroom ĩyo. Tũragĩta common toilet,
nĩ tondũ wega wa common toilet no ĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maroka sitting room, na ĩhũthĩrwo nĩ ũcio wĩna hau, na tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ. Ndĩreciria ĩno nĩ I'm not sure kana nĩyo master bedroom, no ĩhana tarĩ master bedroom, na ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu oro nayo, nĩngũkwĩra kana nĩyo master bedroom tũgĩthianga ũguo. Haya, tũhiũke ũguo, nĩgetha tũke mwena ũyũ. Yes, very good. So ĩyo nĩyo master bedroom, ĩyo tuma, nayo ĩyo tuma ya mbere harĩa ũguo, ĩyo nĩ karumu karĩa tũrauga ka mũgeni na nĩko kena common toilet hau. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ kĩoro gĩkĩ twaturia specifically kĩhũthĩrwo nĩ kamwana na kairĩtu. Koguo hena ka bedroom hau ga kamwana na harĩ na bedroom haha ya kairĩtu, ciothe kana othe makorwo magĩshare kĩoro kĩmwe na hatirĩ na ndirica ona ũcio na mwena ũcio. Koguo ĩrĩa tũkiuma harĩa nĩyo master bedroom. Ĩno nako nĩ karumu, just an extra room, kwa mũhunjia gũtiagaga karumu extra, na harĩ na kĩoro kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa maracera gũkũ, gĩ common toilet, of course master bedroom ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu yakĩo. Ndĩreciria ũguo nĩguo kũhana, na mwena ũyũ ndienda gũthiĩ na gũkũ mũno, no ndĩreciria hena ka kitchen na gathito ndĩreciria karĩa kana thutha, na nĩ thito common, hena gathito gake haha karĩa ka indo iria cirakĩhũthĩka gũkũ kitchen. Ndĩreciria ũguo nĩguo mwako ũyũ ũhana, na no wega hihi kũmenyithia imwe cia indo iria tũrabatara, kana haha, imwe cia indo iria tũrabatara. One, hau kabere ngwĩciria nĩ ũkũririkana twĩ kũrĩa studio nĩ twakwĩrĩte indo irabatarania iria twakombete already na ihũthĩkĩte gũkũ. Hoop iron nĩ twarĩhire, mahiga ma ndarugũ tũkĩrĩha, rori ya mũthanga tũkĩrĩha, na mahiga marĩa ma biti 6,000 tũkĩrĩha. Tũgĩtigwo na thimiti wa 160. Thimiti ũcio so far andũ nĩ marĩhĩte 28, igatigara 132, icio which is equivalent to 165 bags. Koguo twĩna thirĩ wa 132 iria nĩ 165 bags already nĩ ihũthĩkĩte, koguo tũtigĩtie gũcirĩha. It's good to note that nĩgetha ĩkorwo nĩ ũkũheana thimiti 50 kana thimiti 100 kana thimiti 20 ũmenye tũtigĩtie thimiti 132, thimiti 165 iria ciroima 132 iria already as we speak nĩ tũrĩkĩtie kũihũthĩra, no tũtirĩhĩte 132,000, that is 165 bags. Nĩ kwenda gũ point out ga stage karĩa tũrĩ nĩ ga stage tũrabatara dirisha, nĩ ga stage tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo dirisha nĩyo ĩno, nĩ ga stage tũgũbatara mũrango, na ndigũciria nĩ mĩrango mĩingĩ ĩrabatarania tondũ nyũmba ĩno ti nyũmba nene, koguo ndĩna mĩrango mĩingĩ ũguo, ona dirisha ndigũciria nĩ nyingĩ tondũ no dirisha ĩno nĩ ya sitting. Sitting actually na dirisha igĩrĩ, na nĩnjũĩ hena ĩrĩa ya na mbere hau. Koguo nyũmba ĩno by the way ndĩrĩ na dirisha nyingĩ kana kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrango mĩingĩ, no dirisha ĩmwe, kũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũteithĩrĩria na dirisha ĩmwe ĩrĩa ĩna goro nĩ ciringi 18,000, nĩ gũkwandĩkĩra hau comment section nĩ dirisha cigana tũrabatara, nĩ mĩrango igana tũrabatara, mũrango nĩ ciringi 25,000 so far. Kau nĩko ga stage karĩa tũrĩ, nĩgetha tũcoke tuona twekĩra icio twĩke plumbing na indo cia thitima, na tũhote gũkorwo tũgĩka ũndũ ũcio ũngĩ wa ndikenda gwĩta plastering. Haya, imwe cia indo iria tũgũkorwo tũgĩbatara, na no wega harĩ icio ndakũgwetera thimiti 165 already tũhũthĩrĩte no tũtirĩhĩte, woe namba ĩno nĩgetha no wikie kanyamũ tũgerie kũhũthahũthia bill ĩyo. 0724511057, 0724511057, ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Stephen Mwaũra wa Kang'ũ, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũgĩikia nĩgetha tũ reduce bei ĩyo ya kana thimiti ũcio tũhũthĩrĩte so far. However, ndagĩkorwo nĩ tũrabatara mĩrango na dirisha na mũrango ũmwe, ũkwenda gũkorwo atĩ no wende gũcangĩra kana no wende kũ-donate mũrango ndakwĩra nĩ 25,000, dirisha nĩ 18,000. Imwe cia indo iria ingĩ tũgũcoka tũbatare thĩinĩ wa site ĩno, nĩ tũgũbatara thimiti ũngĩ 100, ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa tũhũthĩrĩte, ũyũ tũrabatara nĩ ũrĩa tũkũhũthĩra. You get my point? Ballast track ĩmwe, ballast nĩ kagoto, na nĩ tũgũbatara track ĩmwe. Mũthanga nĩ tũgũbatara track 3, nĩ tũgũbatara binding wire roll 2, nĩ tũgũbatara mũkĩma, timber, icio nĩ mbaũ,
tugubatara micumari tugubatara cuma he maundu ingitania kuheana cuma na ngwiciria ni ihinda rĩega rĩu akorwo akiheana cuma nĩgetha tũingĩre kĩrathi kĩu kĩngĩ hoop iron gatagatĩ ka indo ingĩ phase ĩno nĩ ya indo icio ndagweta however toima hau nĩ tũgũcoka tũbatare wĩkũigua nĩ tũgweta mbaũ nĩ kuga nĩ tũkwambĩrĩria nginya kũratha na kĩ na toima hau ningĩ tũbatare mabati kũngĩkorwo no ũhote gũtũhe mabati gatagatĩ ka indo nyingĩ kĩrĩa gĩatũma ndikagweta indo nyingĩ mũno nĩ tondũ karevo kau tũraigĩa no gĩatwambe tũkarĩke nĩgetha tũcoke tũthiĩ next ya rĩu ya mabati na indo iria ingĩ tũgũbatara thĩinĩ wa ga section gaka tũrĩ nĩko karabatara indo cia thitima karabatara plumbing nĩ karabatara mĩrango nĩ karabatara ndirisha na kĩndũ gĩgwĩtwo plastering ya tũcokete twambate level ĩyo ĩngĩ ndikwenda tũikare twĩna mathirĩ na mũririkane tũtirĩ tũranengera engineer ndururu ona ĩmwe koguo twĩna thirĩ wa engineer mũnene mũno makĩria ũngĩigua nĩ ũgũkua mũrigo ũyũ na njĩra ya participate kũruta kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria engineer gũbatara kana hihi kũhũthahũthia bill ya engineer no ũtwĩre barũthi-inĩ ngũrũgamĩrĩra mbeca cia engineer nuthu kana 100 kana 50 kana 200 Ngai nĩ agũgũteithia ũgĩka ũguo no ndĩmwĩrĩte atũtware o kahora tũgũteithia tũrateithia at least twambe tũhote gũkinyũkia makinya maigana ũna kaba tũtigagwo na thirĩ wake tũmenyage nĩguo tũracaria namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma kĩrĩa Ngai egũkũhotithia nĩ 0724 511 057 0724 511 057 ĩkũruta Stephen Mwaũra wa Kang'ũ na ũngĩenda gũ pledge anything hũthĩra namba yakwa that is for pledges peke yake 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ ya gũ pledge kĩrĩa ũngĩenda gũ pledge thĩinĩ wa site ĩno otherwise nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũkorwo tũkĩrĩkia site ĩno however nĩ ngũkũria wĩrutĩre kũheana kĩrĩa Ngai witũ agũkũhotithia na nĩ ũkũrathimwo God bless you so much.